maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nayo kuhonio kuri urenda kuhonio uroria atiriri ni Roho wa Ngai ni ukwenda kuohorwo ni ukwenda guthie na mbere urorio ni ukwenda tondu Jesu akora mundu uyu aturite miaka 38 haha ni tondu riria muraika atua kunjuga mai hagakorwo hena ungi akamunyita akamutobokia we atura haha na ndonaga mundu wa kumutobokia kiugo kia Ngai gikaiga atiriri nake mundu ucio murwaru akimucokeria atiri muthuri uyu niĩ ndire na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekunjugĩka ngĩthiĩ ho mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ ũkwenda kũhonio handũ uge nĩ ngwenda ũranjia kuga niĩ kuma rĩrĩa ndokire haha ndũraga honokio-inĩ mĩaka 40 ndũraga honokio-inĩ mĩaka 2
na niĩ nginya na ndirĩ ndona wega wa Ngai ũrorio nĩ ũkwenda anja nĩ kana ca no ti kũrehe ng'ano nyingĩ ti kũrehe ndeto nyingĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko ma Thaburia 27 verse 3 na verse 4 ĩrauga atĩ ona ita ingĩnjakĩrĩra iraro-inĩ ngoro yakwa ndĩngĩguoyoha ona rĩu ingĩũkĩrĩrwo nĩ ndathano ona rĩo ndingĩgĩa na nganja koguo na maũndũ marĩa manjohete ona manjũkĩrĩra rĩ ndikũgĩa na nganja tondũ nĩ njũkire nyũmba-inĩ ya Ngai. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ verse 4 thĩinĩ wa Thaburia 27 atĩ ndĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩriragĩria na noguo ndĩthingataga atĩ nĩ gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai matukũ mothe ma muoyo wakwa ndĩwenagĩra wega wa Ngai ona ndĩtuĩragĩria kĩrĩra kĩa Ngai ndĩrĩ o thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na koguo tondũ ndĩ na ũndũ ũmwe ndĩriragĩria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ na noguo ndĩthingataga na noguo njũkĩte gũthingata rĩ atĩ nĩ ndĩtuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ njũkire gũkũ ndinoka kũheana ng'ano nĩ ngwenda ndinoka kuga atĩ ndũraga haha ndinoka kuga maũndũ maingĩ kĩũria nĩ ũkwenda kũhonio nĩwe ũkũmenya kana kuga kana kuga ca nĩ tondũ nĩ ũndũ ũmwe tu wĩriragĩria kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩ ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware na kahinda o kau mũndũ ũcio akĩhona akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara koguo nawe rĩ na niĩ rĩ guoya kĩbarĩ gĩakwa ndĩtware nĩ tondũ wa ũrĩa hinya wakwa ndũngĩhota kũndongoria ũhoti wakwa ndũngĩhota kũndongoria ũgĩ wakwa ndũngĩhota kũndongoria ndũngĩhota kũnyonereria njĩra no tondũ nĩ harĩ na roho wa Ngai thĩinĩ wa maandĩko ma kũguũrĩrio wĩho waragio ũkauga atĩ roho ona mũhiki araiga ũka nake ũrĩa ũkũigua mũgambo ũcio nĩ auge ũka koguo rĩ nĩ ingĩhoya tũrũgame na igũrũ o mũndũ etware thĩinĩ wa mbere ya Ngai na nĩgetha mũndũ amenye atĩ nĩma niĩ nĩ ngwenda kuohorwo nĩ ngwenda kũhonio nĩ ngwenda nĩgetha ũthingatie maũndũ macio mothe na Ngai witũ nĩ egũkũrathima Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Praise and worship team. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru no Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiaga mũiyũirwo nĩ tha Bwana ni wewe tu Bwana ni wewe tu Bwana ni wewe tu Bwana ni wewe tu ni wewe tu Bwana ni wewe tu ni wewe tu Bwana ni wewe tu ni wewe
chukua maski yako, vaa, na Bwana atawabariki. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Kimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu, na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩhe
makune manene Jehova wegai motugi wegai motugi Jehova wegai motugi maweka makune manene makune manene Okera
nyũmba-inĩ ya Ngai mũndũ na rita rĩake kũgeria Ngai ũyũ nenehia Ngai ũyũ tondũ we mũrũi mbara wa kũgegania mũrĩrĩre ũigue wĩ huru nyũmba-inĩ ya Ngai waigua kũmũrĩrĩra ũturĩtie ndu waigua kũmũrĩrĩra ũrũgamĩte waigua kũmũrĩrĩra ũikaire thĩ nĩ Ngai mũnene kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa kĩgongona gĩtheru kĩa muoyo kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa mũthamaki wa thamaki kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa Mũrungu mwene hinya wothe nĩ twakwambararia nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa we Mũrungu mwene hinya wothe kiugo gĩaku nĩ gĩtheru baba witũ otawe mũthamaki wa muoyo rĩtwa rĩaku nĩ inene mũthamaki wa muoyo rĩkĩrĩte marĩtwa mothe mũthamaki wa muoyo Jehova Ngai mandĩko maku thĩinĩ wa thaburi makoria mũndũ gakĩrĩkio kĩ mũthamaki wa muoyo nĩ tondũ nĩ ũkirie kũmũiganania na mũraika kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa Jehova kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki wa muoyo rũcinĩ rũrũ tũrĩ athuri atumia anake na airĩtu ciana cia tũhĩĩ na ciana cia ngenge mũthamaki tũgĩkwĩnyihĩria mũno makĩria mũthamaki wa muoyo kiuga wĩ Ngai mũnene gatagatĩ-inĩ gaitũ wĩ Ngai wĩ hinya gatagatĩ-inĩ gaitũ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti gatagatĩ-inĩ gaitũ wĩ Ngai mũtheru gatagatĩ-inĩ gaitũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania nĩ thengio mũthamaki wa muoyo nĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũrĩ baba o gũkũ mũhuro ũyũ wa thĩ mũthamaki wa muoyo o ũguo waigire na ũndũ wa maandĩko maku thĩinĩ wa Isaia atĩ igũrũ nĩ rĩaku Jehova Ngai na yothe nĩ gaturwo ka magũrũ maku Mwathani na nĩ kohete mwana wa Adamu mũthĩnjĩri mwega twĩ gaturwa-inĩ gaku ka magũrũ mũthamaki wa muoyo tũgĩkũrĩrĩra baba twĩnyihĩtie mũno tũgĩgũthathaiya mũno twĩnyihĩtie Ngai tũgĩgũthaitha kĩgongona kĩa riri we mũrũi mbara wa kũgegania wĩtĩkĩra mũthamaki wa muoyo ũgĩa hamwe na ithuĩ baba witũ o mũndũ na rita rĩake Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo twakwĩnyihĩria mũno kĩgongona kĩa riri baba witũ ona harĩa hatarĩ na kwĩnyihia Jehova ĩkĩra kũharũrũkia hinya waku ĩkĩra kũharũrũkia roho wa kwĩnyihia na nĩgetha o mwagĩa na kwĩnyihia baba tũkwĩnyihĩria twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki na nĩgetha tũgĩe na ngoro maroho ũmwe Mwathani watarĩrwo ũmwe mũthĩnjĩri mũnene ona ũbatithio ũmwe mũthamaki wa muoyo ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũtũbatithia mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa roho waku mũtheru mũthĩnjĩri mwega ũrĩa wĩigĩte kando Jehova Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa gĩathĩ kĩa mweri ĩmwe mũthamaki mwega Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtũgĩria kĩgongona gĩtheru nĩ twakwambararia mũnene wa nene nĩ twakũnenehia mũno kĩgongona gĩtheru tondũ wĩ Ngai mwega twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mũnene wa nene tũragũtĩĩa na tũgakwambararia we kĩgongona kĩrĩrĩire urogocwo na ũrokumio rũcinĩ rwega urogocwo na wambarario mũthĩnjĩri mũnene we wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri nĩ twagũtĩĩa we wambararagio we wĩnyihagĩrio mũnene wa nene makerubi na maserafi niwe mathathayagia Rema shekarababozaya
rebo yando robobo zikayando netwa kwenyiheria roshine rwa umode netwa kwa bararia kigogona kirerire netwa kwa bararia munene wanene netwa kwa bararia ribasheka rababozaya uyotoraga turaga kigogona gyodecheri oturaga tsenana tsenane twanane yare twaneko uyotere hidwe haragerera gitsigiyodecheri rimayando roboziando robosheka yanda tuwagotea turia duri tuwagotea turia tumia tuwagotea turia nake turia ire tunashia na mwadhani mwadhaja wa umothe abarara muno kigogona tokwenyiheria netodo wekai tokwenyiheria netodo we monene tokwenyiheria netodo we kehoti nio tuekanetia na idwe gai nio tuekanetia na idwe kigogona nio tuwayete na igoro niwayete kigogona na igoro niwayete wera waku na igoro niwayete omwe witu na igoro tuena gadho Jehova gai amokera gadho shito negotohe muthenyoki wagokorwo thiine wa nyumba yaku wagokorwo thiine wa karugamo ka mweri tukiambararia ritwa riaku tukiuga we mutheru tukiuga we monene tukiuga we kihoti Jehova muraithi witu ukoretwo we muraithi mwega ukoretwo gitwarana na ithuĩ. We worship you, Jesus. Netwa kwenyiheria muno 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 yoturaga nethekio munene wanene tondu kiugo giaku kirauga kuma kiambĩrĩria ũhoro wario Ngai naguo ũhoro ũyũ nĩguo twamũkĩrĩte ũhoro ũcio ũgatuĩka ũtheri igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ũhoro ũcio ũgatũmũrĩkĩra ũhoro ũcio tũkaũkua thĩinĩ wa ngoro citũ turagũtĩana ta kũnenehia wiatũraga ũrĩa ũtũraga wĩũtaciarĩtwo kwenda-inĩ kwa mũndũ wĩũtagianaga na mũndũ Jehova Ngai rakũtĩana twakũnenehia nĩ thekio mũnene wanene ũgĩtũthamakĩra ibada ya ũmũthĩ ũgĩtũthamakĩra na ituria wega waku ũgĩtũthamakĩra na ũthamaki wa matu-inĩ turagũtĩana tũgagũcokeria ngatho nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire kwambarara aparara ariwe mũtũra muoyo aparara ariwe gatũrũme ka ũthingu aparara kuma riko-inĩ wa ngoro citũ aparara kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri kuma riko-inĩ wa ngoro citũ ũtũtuĩte matigari nĩkĩo tũtingĩthanganĩria ũhoro wa mawĩko maku tũtingĩgũthanganĩria we Ngai ũtũtongoretie we Ngai ũtũnyitĩire na guoko we Ngai ũtũhete na igũrũ we Ngai ũtũtirĩrĩire na guoko gwaku kũrĩo guoko kũrĩa kwĩna ũhoti guoko kũrĩa kwĩna hinya nĩkuo gũtũhete na igũrũ nĩkuo gũtũtirĩrĩire korwo nĩ thũ citũ Jehova tũngĩanathira korwo nĩ arĩa marĩruo na wĩra waku awa mũthingu tũngĩanathira no nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku nĩwe ũnyitĩrĩire ngoro citũ nĩwe ũnyitĩrĩire o ũmwe witũ nĩwe ũtũtirĩrĩire na guoko gwaku kũrĩo nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tugoro tugira muno mwathani aparara muno kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri aparara muno mũnene wanene nĩ ithuĩ athuri nĩ ithuĩ atumia theria meciria maitũ theria ngoro citũ mwathani nĩgetha twamũkĩrĩre kĩrĩa igũrũ rĩharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tũrahoya kwamũrwo nĩwe tũrahoya gũtherio nĩwe turahoya kwamũrwo nĩwe turahoya gũtherio nĩwe nĩgetha tũnua twitũ tũihũre gũgũkumia na gũkwambararia
kwina roe rwathakame ya Imanueli mwene aoe ya mariketiorwo mathiraga gĩko kwina roe rwathakame ya Imanueli mwene aoe ya mariketiorwo mathiraga gĩko
twarekia gũkuagai naga rwĩmborwega mũno kwĩrũrũĩ rũrĩmĩ rũrũ rũgatira kambo-inĩ kambo-inĩ ra Jesu wega mai kambo-inĩ ra Jesu wega mai rũrĩmĩ rũrũ rũgakira kambo-inĩ twatea rĩtwa rĩaku na twakũnenehia mũnene wa nene twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai twagũtĩa nĩ tondũ wĩ mũtugi rimayandorobobosaya rimayandorobozikayanda kĩgongona kĩa matu-inĩ tũteithie rũrĩmĩ rũrũ rũtanakira tũgũteithie twĩ ũigũ-inĩ wa nyama tũkũgocithie mahinda maya twĩna mĩhũmũ twanaga gũgũteithia mũnene wa nene twanaga gũgũteithia na rũrĩmĩ rwitũ no nĩ twagũthaitha tũteithie gũgũteithia nĩgetha tũkaina rwĩmbo rwega twarĩkia kũhotana nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mũnene wa nene nĩ tondũ kuma tuona rũĩ rũrũ rwa thakame tũnua twitũ nĩ tũtũrĩte tũkũgocete tũnua twitũ nĩ tũtũrĩte tũkwambararĩtie reke ũgoci umage ũriku-inĩ wa ngoro citũ reke ũgoci umage gĩtina kĩa ngoro citũ tũgagũthathaiya na wewe kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgakena mũtũra muoyo kuma twarwo na rũĩ rũrũ nĩ gũtũra tũtũraga tũthathayagia wendo waku nĩ wendo hana atĩa mũnene wa nene ũtũmĩte tũkinyanĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wendo hana atĩa gatũrũme ka ũthingu ũtũmĩte tũkorwo na meciria mega ũtũmĩte ciĩga citũ cia mwĩrĩ ikorwo ikĩruta wĩra nĩ twagũtĩa mũnene wa nene nĩ twagũtĩa kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ kũrĩ andũ kindi-inĩ ciao ibĩrĩte nĩ kũrĩ andũ tũnua twao tũtarahota gũkwambararia nĩ kũrĩ andũ matukanĩirwo nĩ meciria no nĩ ũtũhete meciria magima mũthenya wa ũmũthĩ tũkahota gũka kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ twakwambararia Jehova kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri wĩ kĩgongona-inĩ mũtumia wĩ kĩgongona-inĩ mwanake ona mũirĩtu na mwana twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na ithuĩ twarika gĩthima-inĩ gĩa thakame theria meciria maitũ theria mĩĩrĩ ĩno Ngai nĩguo tũgĩkũrutĩra magongona matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ matuĩke ma gũkorwo mahana mũtararĩko mwega Jehova mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri watwarĩria na kiugo kĩa Johana 5 atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo wakorire mũndũ ũyũ warwarĩte mĩaka 38 nĩ kĩũria wamũririe kana nĩ ekwenda kũhonio nĩ tondũ nĩ atũrĩte thĩinĩ wa iria na ithuĩ nĩ tũtũrĩte tũkũrĩte kĩgongona-inĩ na rĩu mũgambo waku kana nĩ tũkwenda kũhonio nĩkĩo tũkĩte kĩgongona-inĩ mĩgambo itũ Jehova Ngai ona meciria maitũ nĩ tũkwenda kũhonio nĩwe nĩ tũkwenda kũhonio nĩwe
nitukwenda kuhenio niwe nitukwenda kuhonio niwe nitukwenda kuhonio niwe nitukwenda kuhonio niwe tutikwenda kuinuka uria tuingirire na murango nitukwenda kuhonio niwe na turoneka uthingu kiugo giaku nikihonanagia kiugo giaku nikiohoraga kiugo giaku nikihonagia nikio nitwetereire kuhonio ni kiugo giki kuhonio ni mugambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ meciria marĩa maiyaga andũ meciria marĩa manyitaga andũ mĩgwate makaga gũtaũkwo rĩrĩa mũraika aronjuga maĩ andũ makaga gũtaũkwo rĩrĩa igũrũ rĩraruta wĩra Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ tũthererie meciria maitũ tũtaũkĩrwo mũraika akiujuga tũtaũkĩrwo igũrũ rĩkiujuga nigetha tuamũkĩre kũhonio nigetha tuamũkĩre kuohorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku twarekana na roho wothe wa confusion nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twarega roho wa dryness twaregana na roho wa dryness twaregana na roho wa dryness ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twahoya tha ciaku twahoya gukorwo ho gwaku twetigithũkania na mothamaki tondu twa itura ria Kawangware riria riihurite ahoi mihianano riria riihurite ago na araguri twetigithũkania na uthamaki wothe uria arathamaka itura ria Kawangware twahithithia anga ya kĩgongona twahoya ĩirigĩrwo twahoya ĩgitĩrwo twarega kũnyitĩrwo mĩgwate anga ya kĩgongona Mwathani twarega kũnyitĩrwo magongona maitũ nĩ principal ũthamakaga itũra rĩrĩ twetia mũraika Mikaeli nigetha arũe na mbũtũ cia rĩera-inĩ nigetha arũe na mahinya marĩa marekagĩrĩrio magoka kũmia kĩgongona twetia ũteithio kuma matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thamakĩra anga citũ Mwathani thamakĩra anga citũ Jehova thamakĩra anga oya ũmwe mũtũra muoyo thamakĩra anga oya ũmwe Jehova nigetha rĩrĩa maĩ mekunjugũka o mũndũ oyo ũteithio o mũndũ oyo ũhonio anga yake ĩtarĩ nyite anga yake ĩtarĩ ndukanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo meciria na ngoro citũ tũcierekereirie na kũrĩ we tũkienda mũthamaki mũnene ũthamaki arĩ we naguo ũthamaki wothe ũtaumaga guoko-inĩ gwaku ũtungata wothe ũtaumaga ũtungata-inĩ waku bendera yothe yambararagia ũthamaki-inĩ wa nduma twagũithia bendera icio twagũithia bendera ciothe cia Saitani twagũithia bendera ciothe cia ũthamaki wa nduma twagũithia bendera ciothe twagũithia bendera ciothe iria ciambararĩte kinyume na kĩũngano gĩkĩ twambararia bendera ya Ngai witũ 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 nigetha ũthamaki arĩ we nigetha ũthamaki arĩ we nigetha ũthamaki arĩ we nigetha ũthamaki arĩ we bendera yaku Jehova nĩyo twambararia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus itũra rĩa Kawangware bendera ya ũtungata waku nĩyo twahoya rĩu ĩrirũke mũtũra muoyo nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia twambararia wa Bishop John Gĩthirĩ marĩ na Reverend Rachel Wangari nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twanyitithania meciria mao na kĩgongona kĩa matu-inĩ nigetha Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmetungatĩra na njĩra nene na njĩra ya magegania nigetha kiugo gĩothe ũkũrekereria thĩinĩ wa mũthĩnjĩri akĩrekereria kũrĩ ndungata ciaku narĩo igũrũ rĩkonfamu ũrĩa Mwathani ũrenda gwĩkwo
twagutia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩguo. Twaria mwaki waku Mwathani. Oh yes. Twaria mwaki waku thĩinĩ wa itĩ ici tũikarĩire. Nĩguo. Twaria mwaki waku thĩinĩ wa kĩgongona. Yes. Twaria mwaki ũrĩa wohoraga. Fire. Twaria mwaki ũrĩa unangaga. Fire. Twaria mwaki ũrĩa thũkangagia. Fire. Inde na njenda ciothe. Yes. Nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Yes. Twaria mwaki. Yes. Twaria mwaki. Twaria mwaki. Yes. Twaria mwaki. Fire. Ocina no thũkangie. Yes. Wara na njemo ciothe cia ngoma. In the mighty name of Ocina no thũkangie. Yes. Wara wothe ũrĩa wĩhithanĩtie. Yes. Kũngĩkinya nĩ kũrĩ na indo Yes. ikuĩtwo na ibeti Yes. cia gũthatia igongona Oh, rĩrĩ. yes. Kĩgongona gĩothe njori. Yes. Betia mwaki. yes. Ocina no haraganie. Oh, yes. Na hinya na mothamaki. Yes. Arĩa makuagwo na ibeti. Yes. Betia mwaki. Yes. Ocina no thatie. Yes. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa The Jesũ. mighty name. Nake mwene kĩbeti. Hey. Twamũnyita mĩgwate meciria. Oh yes. Athĩkĩre uge waku. Meciria macio. Athĩkĩre uge waku. Yes. Na tondũ aingĩrĩte teritorĩ-inĩ citũ. Shabakanda. Reke ainamĩrĩre Ngai Oh ũyũ. Reke yes. acenjio nĩ Ngai Oh, ũyũ. rimakanda rabozia. Shamayanda Thĩinĩ wa rabozika. rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Yes. Arĩa mokete na ũngunguĩ. Yeah. Arĩa mokete na magongona ma kwĩhithania. Yes. Gũtirĩ warona ũmwe. Oh, yes. Ũkũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Oh, yes. Nĩ tondũ wa igongona. Yes. Rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Imayanda rabozika. Twaria hinya wa Ngai. In the mighty Twaria name. ũthamaki wa thũkangia. Yes. Hinde na njenda yothe. Shabakanda. Bendera yaku nĩwe kũrirũka. Nĩguo Ngai. Na nĩwe gũtungata. Nĩguo Ngai. Ũtungata-inĩ ũyũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Agenti iria itũmagwo na igetũma. Yes. Igoka kũnyita meciria ma thĩnjĩri mĩgwate. Yes. Twakũnyita mĩgwate. Yes. Wĩ teritorĩ-inĩ citũ. Yes. Ũkũigua Ngai ũyũ. Yes. Nĩwe ũgũkũgarũra. Yes. Nĩwe ũgũgũcenjia. Yes. Nĩwe ũgũkuohora. Yes. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya na ũtugi waku. Nĩguo twaria kĩgongona-inĩ. Ũthamaki waku Jehova. Reke ũthamake na hinya waku. Thamaka gatũrũme ka ũthingu. Thamaka na hinya waku. Thamaka na hinya waku. Thamaka na hinya waku. Thamaka na hinya waku. Rabayanda rababosa. Thamaka kĩgongona. Thamaka Jehova. Thamaka mũnene wa nene. Thamaka kĩgongona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtũũraga wĩndũire. No gũtũũra wĩndũire. Nĩtwagũtĩĩa. Wee ũgacenjagia. Nĩtwagũtĩĩa. Wee ũtagarũrũkaga. Nĩtwagũtĩĩa. Wee wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtwagũtĩĩa. Wee ũharũrũkĩte. Nĩgetha tũthamakĩre. Nĩtwagũtĩĩa. Oya ithenya rĩaku. Oya ithenya rĩaku. Oya ithenya rĩaku Rabi. Oya ithenya rĩaku kĩgongona. Oya ithenya rĩaku Baba. Oya ithenya rĩaku Ngai. Oya ithenya rĩaku Mũnene. Nĩgetha ũtũrutĩre wĩra. Twagũtĩĩa na twakũnenehia. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩhithwo na rĩgitĩrwo nĩwe. Bishop John Gĩthire marĩ na Reverend Rachel Wangari. Mahithwo na mairigĩrwo nĩwe. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio na ũmwe. Gũtirĩ mĩguĩ mĩgete ona ĩmwe kũmagwatia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa wĩra waku. Tondũ ũthamaki waku nĩ ũharũrũkĩte Baba. Ndokanjia gũtũthamakĩra. Ndokanjia gũtũthamakĩra. Nĩ ũtũharũrũkĩirie araika. Nĩgetha mau njuge. Nĩgetha mau njuge maĩ. Andũ aku
wamũkĩre ũhonio Amen. twagũtĩa na twakũnenehia Nĩguo Ngai. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Yes. na Ngai Roho Mũtheru. Yes. Shangiria Yesu. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ngwĩciragia kiugo kĩo, tuikarae thĩ. Bwana asifiwe. Tukae chini kidogo nigetha tuthie na mbere nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Ngwĩciragia kiugo tahumburia naniĩ kiugo thĩinĩ wa Psalms 23. Na ndũkamĩoe tarĩ ya kawaida, ndũkamĩoe ũrĩa ũkoretwo ũkĩmĩmenyera. Bwana asifiwe. Psalms 23. Tũmĩoe wega biũ, waya gũkorwo ũmiugaga nginya wĩtoro. Bwana asifiwe. Zaburi 23. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Bwana asifiwe. Nĩ gũtua ũtuĩte Jehova akorwo arĩ mũrĩithi waku. Nĩ gũtua nduĩte Jehova akorwo arĩ mũrĩithi wakwa, koguo gũtirĩ kĩndũ ingĩaga. Bwana asifiwe. Ndĩreciiragia ũrĩa andũ marathiĩ thibitarĩ, mũndũ akaga rĩera, ũkagũra rĩera rĩu nginya mamirioni, nowe Ngai nĩatũmĩte, niĩ Ngai nĩatũmĩte, tondũ nĩndĩmũtuĩte mũrĩithi, gũtirĩ kĩndũ njagĩte. Agakorwo mũrĩithi mwega, agakorwo mũrĩithi wa magegania, atĩ kĩrĩa wabatara gũtirĩ kĩndũ ũraga. Bwana asifiwe. Nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona. Ndiũĩ kuma rĩrĩa twatiganire mũthenya wa mweri ũcio ũngĩ, no ũkoretwo arĩ mũrĩithi waku. No niĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, atũmaga njarahe cieni-inĩ irĩ nyeki nduru. Bwana asifiwe. Ngai ndakũrekereirie ũkorwo ũmũ-inĩ wa mũtũrĩre. Ngai ndakũrekereirie ũkorwo wĩ ũmũ-inĩ wa mĩrimũ. Agũtwarĩte, agatũma we warahe cieni-inĩ ciĩ nyeki nduru. Ũkaraha nyũmba-inĩ ya Ngai ĩrĩa ĩna nyeki nduru, na nĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Mbere nĩ gwĩtĩkĩra niwe mũrĩithi wakwa, watuĩka mũrĩithi mũgatwarana nake, agatũma warahe cieni-inĩ ciĩ nyeki nduru. Nĩkĩo ũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, ũke warahe kiugo-inĩ gĩake, ũke warahe nyeki-inĩ ĩno, nĩgetha umĩũrĩte na ũkanyua. Bwana asifiwe. Andeithagia ngurumo-inĩ ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Thĩinĩ wa gĩthima kĩrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũcio ũtuĩte mũrĩithi waku nĩ gũkũrĩithia akũrĩithĩtie, agagũtongoria ngurumo-inĩ ya maĩ marĩa mena ũhurũko. Nĩ kũrĩ na maĩ maingĩ marũrĩte thĩinĩ wa thĩ ĩyo, nĩ kũrĩ na maĩ maingĩ mataranyuĩka nĩ ndwari, maĩ matarĩ na ũhurũko, no Ngai ũyũ nĩ akũrĩithĩtie ngurumo-inĩ ciĩna maĩ mena ũhurũko. Koguo wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Kuma ndamenya kĩgongona gĩa Theophilus, kuma ndamenya TV ya Theophilus, Jehova nĩ ũndeithĩtie ngurumo-inĩ ya maĩ mena ũhurũko. Rĩngĩ wahunjagĩrio kiugo gĩkaga kĩhurũko thĩinĩ waku, gĩkaga nabathi thĩinĩ waku, nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo ũtitikĩtwo nĩ maũndũ. No kuma rĩrĩa wamenyire mũrata wa Ngai, ũkĩmenya mũrata wa Ngai nĩ atongoragio, agatwarwo cieni-inĩ ciĩ nyeki nduru, agatongorio ngurumo-inĩ ya maĩ mena ũhurũko, nĩkĩo wĩ gũkũ ũnyue na ũrĩe. Bwana asifiwe. Wĩ mũtongorie nĩ Ngai. Gũkũ nĩkuo kũnyua,
wegethima-inĩ kĩa maĩ mena ũhurũko nĩkĩo Ngai waku akwarahũrire wĩ mũgima. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere kuuga atĩa verse 3, nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Nĩ kũriũkia. Ndwagĩte maũndũ megũgũtũma ũkue ngoro. Ndwagĩte maũndũ ũkaigua ndakinya nĩ ndakinya mũico. Bwana asifiwe. No Ngai ũcio nĩ akũriũkĩtie rĩngĩ. Ngai ũcio nĩ akwarahũrĩte rĩngĩ. Agakwĩra mwana wakwa nyenda, nĩ ngũkũriũkia ngoro, tiga gũkua ngoro, tondũ nĩ mũrĩithi mwega. Nĩ akũriũkĩtie. Gũtiagĩte mathĩna, gũtiagĩte ng'aragu, gũtiagĩte mĩtangĩko. No Ngai ũcio rĩrĩa wathira atĩ nĩ gũkũriũkia akũriũkagia ngoro yaku. Bwana asifiwe. Akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Tũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai, twendete gũtongorio nĩ mũrĩithi ũyũ, agatwĩtongoreria na njĩra cia ũthingu. Mwathani agocwo. Niĩ no ngũtongorie na njĩra iria niĩ ndĩrenda, o nawe no ũndongorie we ũrĩa ũrenda. No ũrĩa ũriũkĩtio ngoro nĩ Ngai amũtongoragia na njĩra cia ũthingu. Na hĩndĩ ĩrĩa waikara njĩra-inĩ cia ũthingu, hĩndĩ ĩrĩa waikara njĩra-inĩ cia ũtheru, hĩndĩ ĩrĩa waikara njĩra-inĩ cia ũhoro wa ma, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũrĩagaga. Nĩ ũrĩtwaragwo nyeki-inĩ nduru, ũgekora wĩ ngurumo-inĩ cia maĩ mena ũhurũko, ũkerĩra na ũkenyuĩra tondũ wĩ nyũmba-inĩ ya baba. Bwana asifiwe. Verse 4, ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe. Kiugo kiugaga maisha ni uwanja wa vita, kana mũtũrĩre nĩ kĩwanja kĩa mbara. Nake mwandĩki wa Thaburi aratwĩra atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũndũ ingĩtigĩra. Ndwagĩte kũgerera mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndwagĩte kũgerera moritũ mahana maharĩa, no nĩ atĩrĩrĩ, mũrĩithi ũyũ akoretwo thĩinĩ wa nduma ĩyo, akoretwo agĩtuĩkania nawe, akoretwo akũnyitĩte guoko na ndarekete ũninwo nĩ wĩ thĩinĩ wa mũkuru ũcio. Bwana asifiwe. Koguo nĩ mũrĩithi mwega, atĩ ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahĩtũkĩra mathĩna, ona angĩkorwo ndirĩ na mbeca cia kũrĩha nyũmba, ona angĩkorwo ciana ithiĩte kũhinga na ndiramenya makahingũra nakĩ, ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, gũtiramakania nĩ challenges cigana atĩa, ndiramaka tondũ ũrĩa twĩ nake nĩ mũrĩithi mwega. Tatua Ngai mũrĩithi waku, tatua Ngai mũrĩithi wa magegania. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩra, ona hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte mũico, ona watuĩkania mĩkuru ĩyo ihũrĩte kũnyarirwo, ndũrĩ nyika. Halo, ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ, Ngai ndekũreka ngue, tondũ Ngai ũcio twĩ nake. Bwana asifiwe. Ũcio nĩ agũkũnyita guoko, ndekũreka ũkue spiritually, ndekũreka ũkue physically. Biacara citũ itigũkua, ciana citũ itigũkua, ona ciatuĩkanĩrio revi-inĩ, Ngai ũcio ũreta hamwe na ciana icio. Bwana asifiwe. Ũriumĩraga wĩ mũhotani. Koguo tiga kũria na nĩguo hoire, ona okorwo nĩ ũratuĩkania mĩkuru ũraigua nĩ ũkinyĩte mũthia, ũraigua ũyũ mũciĩ ũmũthĩ gũkũ ndikara, nĩ kũrĩ Ngai wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ na Ngai ũratuĩkania nawe, Ngai ũrĩa watuĩkanirie na Shadiraka na Meshaki, Ngai ũcio watuĩkanirie nao hĩndĩ ĩrĩa marĩ iria-inĩ rĩa mwaki, ũguo nĩguo aratuĩkania nawe situation-inĩ ciothe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũcio. Bwana asifiwe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ,
o thio-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembemba-inĩ. Gũtiramakania nĩ ruo rũhana atĩa, gũtiramakania nĩ kũnyitwo mĩgwate ũndũ ũhana atĩa, no metheo warĩirwo mbere ya thũ ciaku, tondũ Ngai ũcio nĩ akwamũrĩte na nĩkĩo hotete kwambata stairs. Ngai ũcio nĩ agũitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩaku gĩkambemba-inĩ mbere ya thũ ciaku. Koguo ũkwĩrathimirwo thutha wa gũtuĩkania na gũtwarana na Ngai ũyũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩrĩkia gĩkauga atĩrĩrĩ, matukũ mothe ma muoyo wakwa wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra naniĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Bwana asifiwe. Ndũkanaigue mĩgambo ĩrĩa yaragio atĩ ũtũũraga ũthiaga Friday ya mweri gwĩka atĩa. Ĩtĩkĩra gũcagũra ũndũ ũmwe, gũtũũra nĩ ngũtũũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gũtũũra nĩ ngũtũũra mathagia Ngai ũyũ, gũtũũra nĩ ngũtũũra thathayagia Ngai ũyũ, tondũ nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya nĩ mũrĩithi mwega. Jehova Ngai mũtue mũrĩithi wa magegania. Ndwagĩte ũndũ kuma rĩrĩa twatiganire mweri ũcio ũngĩ. Ngai agwĩkĩire, nĩ ũtuĩkanĩirie. Bwana asifiwe. Ndĩrenda twĩre Ngai nĩ wega, ndĩrenda twĩre Ngai nĩ wega, atĩ ona angĩkorwo nĩ nduĩkanĩirie, ona angĩkorwo nĩ ndĩrekoraga ta ndĩraga, ndũtũmĩte ndarĩre, ũndwarĩte cieni-inĩ cia nyeki nduru, ũkandwara maĩ-inĩ mena ũhurũko, na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku ndĩe na nyue. Tũcokerie Ngai ngatho. Mahinda maingĩ twĩkoraga nĩ mathaithana, no ihinda rĩa gũcokia ngatho tũkariganĩrwo. Ndĩrenda twĩre Ngai nĩ thengio. Ngai ũyũ ũtuĩkanĩtie nawe, Ngai ũyũ ũtwaranĩte nawe, Ngai ũyũ ũtũrĩte akũnyitĩte guoko. Na mũthenya wa ũmũthĩ wacokeria Ngai ngatho, kĩrĩa ũrabatara ũkuma nakĩo, tondũ nĩ atongoririe makinya maku, nĩ atongoririe njĩra ciaku, akũrehe cieni-inĩ cia nyeki nduru, akũrĩithia ngurumo-inĩ ya maĩ mena ũhurũko, kũrĩa ũkũrĩa no nyue. Bwana asifiwe. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda tu nĩ gũcokeria Ngai ngatho, wĩre Ngai nĩ wega, wĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Bwana asifiwe. Tũgũthathaiya tu na chorus ĩmwe, twĩre Ngai nĩ wega na wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ wona marĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ngwamũkĩra, tondũ nĩwe ũkoretwo ũkĩrĩithia ngoro yakwa, nĩwe ũkoretwo ũgĩtwarana naniĩ, nĩwe ũkoretwo ũnyitĩte guoko, gũtimakanĩtie nĩ ruo rũrĩkũ ngereire, no gũtuĩkania nĩ ũtuĩkanĩtie naniĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ndĩretigĩra. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa ndume ĩyo ndumanu ũrĩ, nĩ mũrĩ na Ngai ũrĩa ũkuoete kĩndayaya, nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũkũnyitĩrĩire. Koguo nĩ kahinda ga gũcokeria Ngai witũ ngatho. Waigua gũcokia ngatho wikarĩte thĩ, waigua gũcokia ngatho ũturĩtie maru, ũrĩa ũkũigua. Tũiga Baba nĩ wega, tũiga Baba nĩ wega, watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Tũiga Baba nĩ wega, tũiga Baba nĩ wega, watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Tũiga Baba nĩ wega, tũiga Baba nĩ wega, watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Tũiga Baba nĩ wega, tũiga Baba nĩ wega, watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Tũiga Baba nĩ wega, tũiga Baba Ngai nĩ wega, watuire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Tũiga Baba nĩ wega, tũiga Baba nĩ wega.
wega Watira mbogo laiti Otukona mopenya Hosanna, Hosanna, wakuimbia Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna Hosanna, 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 wakuimbia Hosanna Hosanna, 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 Hallelujah, Hosanna Akerubi namaselafi wainama elezako wakisema takatifu takatifu ni wewe tu. Hosanna, Hosanna Hosanna Hosanna, Twakuimbia Hosanna Hosanna, Hosanna Hosanna Hallelujah. Hosanna Sisi hapa twakusanyika, twainama mbele zako tukisema takatifu, takatifu ni wewe tu. Hosanna, Hosanna Hosanna Hosanna, Twakuimbia Hosanna Hosanna, Hosanna Hosanna Hallelujah Hosanna Kauthiku wera kararia mbere ya Ngai waigua guthaitha Ngai wikarite thi mucokerie katho mwere guthara niwe uturite unyitite na guoko niwe utiekanitie nani anakorwo ni nduma yanate ciaga kuo guthara niwe mutheru mwathani ndiriraire gutura kuthathaitie ndiriraire gutura kwirite ni thekio guthera niwe Ngai guthera niwe munene wa nene guthera niwe Rishadai guthera niwe Rohimu guthera niwe Jehova Jireh guthera niwe Jehova Yahweh nitwagutia muno mwathani
twakwambararia gatorome ka uthingu twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa tũtugĩte naguo Ngai ithe ti watwĩria ithĩirie ngurumo-inĩ cia maĩ mena ũhurũko rĩrĩa ngoro citũ ciorwo nĩ hinya rĩrĩa ngoro citũ ciakinya mũthia ithe ti warĩũkagia ngoro ici ithe ti warĩũkagia ngoro ici ithe ti warĩũkagia ngoro ici nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia nĩ twagũthathaiya kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ Ngai witũ wĩ mũrĩithi mwega reke tũtũũre twĩrĩithĩirio nĩwe tũrĩ tũtongoretio nĩwe amũkĩra ngatho ciakwa Mwathani kuma rĩrĩa mwaka wanjĩrĩirie ũkoretwo wĩ mũrĩithi wa magegania ũkoretwo wĩ mwĩgitio wako ũkoretwo ũnyitĩte guoko ũkoretwo twaranĩte naniĩ ndagũcokeria ngatho ndakwambararia Jehova ndagũkumia gatorome ka ũthingu nĩ tondũ wa mawĩko maku nĩwagĩrĩire kũgocwo nĩwagĩrĩire kwambarario ndagũtĩĩa mũno Mwathani ndakwambararia mũno kĩgongona twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku tũgĩgũcokeria ngatho tũkiuga wĩ mũtugi na wĩ mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We worship you, Jesus. We give you praise. Thank you, Netodoe Wekai. Thank you, Netodoe Moaglero. Oh, hallelujah. Thank you, our Redeemer. We give you glory. We worship you, Jesus. Thank you, Netodoe Motugi. Thank you, Netodoe Mohokeku. Thank you, Netodoe wa Magegania. Thank you, Netodoe Motheru. Oh, Shabaganda Rabozia. Mayane mawiko mako Gai. Mayane mawiko mako Gai. Twakili na kusema ya kwamba umetutenda mema mtakatifu. You have done as well, Jehovah. Niposa twainua mikono yetu, twapaza sauti zetu, twasema wastahili, twasema wewe ni Mungu, twasema wewe ni Baba pamoja nasi. Uinuliwe na utukuke, uinuliwe na upewe sifa, uinuliwe na uheshimiwe. Rimaganda rabozaya Shabaganda rimayanda rabozika rimayanda zibaganda rababazika oh shamaganda rababazika. Tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kukuinua, tuna kila sababu ya kukuabudu, tuna kila sababu ya kukuheshimu. Wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Uinuliwe na utukuke, uinuliwe na uheshimiwe, uinuliwe na upewe sifa. Wewe ni pamoja nasi, wewe ni Mungu mwema, Mfalme wa wafalme. Wewe uliyeinuliwa zaidi ya miungu mingine. Eria wanadhama kale kaishia pari negokira ciakirire riria warugamirele gutire Ngai egetiria hinya waku thamaka gaturume thamaka murukuritha thamaka Ngai waragia thamaka Ngai weiguaga ngoro citũ nĩwe inyoteire ngoro citũ nĩwe inyoteire guthikĩrĩria na kũigua kuma kũrĩ we mũthĩnjĩri ũrĩtha aranĩria na ngoro citũ ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ. Jehova
Unapozuru wengine, O Rabi, unapotembelea wengine, ndio Baba, usitupite mfalme, tugatoke usitupite Bwana wa mabwana, usitupite mfalme wa wafalme. Twanyenyekea miguuni mwako, urima yanda rabozia, unapozuru wengine, dokae gotohetoka, riora sherera riekere, dokae gotohetoka, ukihonia ria metanĩtio nawe, dokae gotohetoka, ukinyotora ria metanĩtio nawe, dokae gotohetoka, ukimarameria mĩhaka, dokae gotohetoka, rima yanda rabagianda rabozaya, gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe Mwathani, we mũtheru gatorome, gũtirĩ Ngai ũkĩigananio nawe. Twagũtĩĩa, twakwambararia, twakonenehia na gũkũgoca. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, thengio nĩ tondũ wa ũnene waku, thengio nĩ tha ciaku Ngai, ũrotĩo na ũroneneha. Twalika Roho wako Mtakatifu athiĩ na mbere na gũtũthamakĩra, athiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa, twakwambararia, twakonenehia na twakũgoca, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacũkia. Shangilia Yesu. Amen, amen. Bwana asifiwe. Icio tihe cia gũcokia ngatho. Shangilia Yesu kwa ajili ya matendo yake. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Ni atwekete wega, agatumenyerera, agakorwo ari hinya witu. Ocio mutheru wa Isiraeli amukire ogoci mahinda-inĩ marĩ mothe. Mahinda maya tuingire thĩinĩ wa kĩgoco, tugoce Ngai, tũgĩthia na mbere, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Baba wetu leo, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe aliyetufia, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Hakuna kama yawe, kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Venga,
ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni Ngai. Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni. Oh yeah, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni Ngai. Ngai wako ni kehati, Ngai wako ni kehati, Ngai wako ni kehati, Ngai wako ni. Ngai wako ni munene, munene, Ngai wako ni munene, Ngai wako ni Ngai. Yo
Acabou.
Why you go?
kidogo, tutaketi. Ngojeni kidogo. Haleluya. Hiyo shangwe haijatosha. Bwana asifiwe. Ningeliomba tu tugererie tando mekeirwo ndo ni Ngai kana tiguo. Haleluya. Tugotaremwe tugakinyia ithatu tukaugereria mbuge mwenene muno nginya iguru rihinguke ni tondu wa ithuĩ. Mwathani arogocwo. Number 1. Hapana, hiyo shangwe bado. Number 1. Number 2. Na ukumbuke tunaenda mpaka namba ngapi? 7. Namba 3. Number 4. Number 6. 6.5. Number 7. Thank you, Lord. There is something. Number 8. The new beginning. Yes. In us. Yes. Number 8. Hallelujah. Amen. Number 9. Kiria geithĩinĩ witũ nĩ ihinda rĩa gũciarĩka. Haya. We worship you, Jesus. Hallelujah. Amen. Number 9. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ngai witũ nĩ mwega. Ona twatindĩkwo atĩa. Ngai witũ no mwega. Jina la Bwana litukuzwe. Rĩrĩa njokire rũcinĩ haha rĩ, hena kiugo njemanirie nakĩo ndarĩkia kũhoya. Elisha agĩcera itũũra-inĩ rĩmwe. 2 King chapter number 2. Na rĩrĩa acerire itũũra-inĩ rĩu, na nĩtũthomeirwo maandĩko mega mũno na mega nĩ Pastor Lucy na Rebecca. Na rĩrĩa acerire itũũra-inĩ rĩu, andũ itũũra makĩmwĩra, nĩ weka wega mũno nĩ gũka. No itũũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩega. Tiga o maĩ ma itũũra rĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Elisha harĩ ũndũ amerire, thiĩi mũndehere gabirika kega na kerũ. Mwathani arogocwo. Akĩoya cumbĩ agĩkĩra, agĩtukania, athiĩ kĩra irima-inĩ rĩrĩa. Maĩ ma itũũra rĩu magĩka atĩa? Marĩa mothe manatũrũrĩra. Kũrĩa guothe twanarũrĩrwo. Ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩria kĩega gĩthĩinĩ witũ. Ngai ambĩrĩrie gũkĩerũhia. Haleluya. Maĩ marĩa manatũrũrĩra. Ihinda nĩ ikinyu. Tũgĩe na maĩ matheru. Nyendo twanathiĩ tũkarũrĩrwo. Time has come. Kũrĩa twanacambio. Ihinda nĩ ikinyu. Twambĩrĩrie kũnyua kĩndũ kĩega. Twĩre tu Ngai nĩ thengio. Tumũra kanua gaku mwĩre nĩ thengio. Mwĩre tu nĩ thengio rũcinĩ rũrũ. Mwĩre tu nĩ thengio kĩroko gĩkĩ. Mwĩre wĩ mwagĩrĩru Ngai. Ĩtiramakania ũrethwo atĩa nĩ thũ. Ĩtiramakania marakorwo ithi atĩa. Rima yandara bozaya. Riba gandara mamazika. Nĩ thengio Mwathani. Nĩthekio Mwathani. Wĩ ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Wĩ ũtatĩagĩra andũ hinya wao. Wĩ ũtarũraga ũthaka wao. Wĩ ũtarũraga ũhinyaru wao. Twaiga nĩ thekio. Twaiga nĩ thekio Mwathani.
Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Baba. Thank you, my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Shabaganda. Rimayanda Rabosaya. Nevekio Kai. Nevekio Kai. Thank you, Jesus. Nevekio Fafa. Thank you, Jesus. Wimbo hokeko. Thank you, Wikayua Jesus. magekania. Fafa nevega. Doiga Fafa nevega. Wadila. Doiga Fafa nevega. Kona movenya. Doiga Fafa nevega. Oh, aya. Otuko na movenya. Oguo niguo twoiga nĩ thengio nĩ gũtua agũthaithi nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ nĩ thengio mũthĩnjĩri ũrĩ tha tondũ rĩrĩa rĩothe tuona gũkaĩra wanatwĩtĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho ahũrĩra Ngai rũhĩ rwega hũrĩra Ngai rũhĩ rwega hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Thank you, thank you, thank you, thank you. Amen. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana liheshimiwe. Amen. You have done me well. You have done. Yeah. Asha ninyo twetereire murikie gubanga ite. Oh yeah, you have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Oh, you have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well, Jesus. Mwambie hivi, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda. Oh Yesu, umenitenda, umenitenda mema. Umenitenda mema Yesu. Amen. Tuketi chini kanisa. Thank you Jesus. Tukushukuru kwa sababu umetutenda mema. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana liheshimiwe. Kule nyuma Bwana asifiwe. Sauti haijatoka. Bwana asifiwe. Thank you. Mbarikiwe na Bwana awatende mambo mazuri kwa sababu ya ukuu na uaminifu wake. Ndina thayo mwingi muno wa Ngai kahonokia kajika maundu mega na kajika maundu ma utugi. Ningiahoya na gitio kinene muno. Ngiahoya na gitio kinene muno. Ndenda to create a space etodo wa movement ire gukorwo ihaya andu guka magikaraga ite ici ciina guku mbere ugikorwo hegite mbere yaku. Please itekera kuchukua hatua hiyo uthie wikarire giti kiu. Tekera kuya ikinya riu uthie wikarire giti kiu. Giti kiu ki mbere yaku nikio ndirauga uthie gikarire. Ona giki nigio kigikarire andu ite ici ciothe ci haha mbere inyuĩ mukuhĩrĩirie nĩ inyuĩ ndĩrera muke muikarĩre ite icio
oguo nigetha aria meguka maikare na hau thutha tondu akihetuka oguo kiugo gigithie na mbere no twetiga korora kiugo turore mundu uriko mundu ucio. Thank you. Haya roici igiri cia tafadhali keitwikarira ite ici please ici roici cia tutongoretio ni Pastor Mata ukawikarira giki kihaha oguo nigetha nguonage ngagutuma oguo ukatu ndungiurio ni mundu ite ici ciaha oguo. Amen oguo. Haya Joki ndungiriga thi oguo mena Ruth Kimani thi oguo. Thank you. Ando atene rire maremire makirega inya wa iguru makiuga inya wa gukuthi ni ukamarera munyaka onokia we Jehova oria wa onokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori yetereire inya wa iguru Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa igũrũ Gagithaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena inya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko ndĩkinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire inya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori tungata twĩ kĩndũ kĩmwe na tukagoca Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ketu tuthomio kiugo gĩkĩ ndaigua gĩthĩinĩ wakwa nĩ Athamaki wa kerĩ arĩa ndagweta 2 mũhari-inĩ wa 9. Praise team nĩingĩahoya tu arĩa othe mauma haha tũikarĩre itĩ ici nĩ tondũ wa gũtinda movement twĩrwo tũke tũine
Ũndũ ũcio wa gũthiathia ũgwĩtĩkĩra kũthama na indo ciaku ũkĩhaha ũguo na nĩ njũĩ Ngai nĩegũkũrathima. Praise team, tũkuhĩrĩria haha ũguo na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Amen. Praise team, tũkuhĩrĩria haha mbere. Praise team, ndũgatige indo ciaku, ũke na indo ciaku ciothe. Amen. Ukiguragia Biblia yaku thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ nĩ 2:9. Athamaki wa Kerĩ 2:9. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Athamaki wa Kerĩ 2:9. Nĩ ũkinyire ho? Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ. Nao andũ a itũũra rĩu magĩkĩra Elisha ũũ. Hahe mũini wa rwĩmbo inire akauga atĩrĩrĩ, kaba kwĩyaria. Atĩ nĩgetha makĩaria kũrĩ Elisha makĩmwĩra atĩrĩrĩ, twagũthaitha tarora handũ haha, itũũra rĩrĩ atĩ nĩ hega mũno, o ta ũrĩa we mwathi witũ ũkwĩyonera, no rĩrĩ maĩ maho nĩ moru. Mwathani arogocwo. Njokere ibuku rĩa Athamaki wa Kerĩ 2:19. Ndauga 9. Oh, poleni 19. Thank you. Ngoda kuona ka twĩ kĩrathi na ndona twĩ kĩrathi. Makĩra Elisha atĩrĩrĩ, nao andũ a itũũra rĩu magĩkĩra Elisha ũũ atĩrĩrĩ, nĩguo harauga haku atĩrĩrĩ, twagũthaitha tarora handũ haha, itũũra rĩrĩ o rĩrĩ atĩ nĩ hega mũno, o ta ũrĩa we mwathi witũ ũkwĩyonera, no rĩrĩ maĩ maho nĩ moru, onaguo tĩri waho nĩ ũhunithagia. Nĩ ũhunithagia kĩ? Ũhiũ. Mwathani arogocwo. 20. Nake agĩkiuga atĩrĩrĩ, ta ndeherai kanyũngũ kerũ. Mwathani arogocwo. Andũ a itũũra rĩrĩ magĩthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai makĩmũkaĩra Elisha, tarora itũũra rĩrĩ wĩ thĩinĩ warĩo, tarora handũ haha nĩ hega mũno, hakĩonwo na maitho mamo, o ta ũrĩa mũndũ arakũrora, ũrĩ warorwo nĩ mũndũ ũkeragwo wĩ handũ igongona-inĩ, Rebeka ngari ndũnapaki wega, na hĩndĩ ĩyo waririkana ũkire na nduthi. Mwathani arogocwo. Andũ magĩkorwo nĩ marona riri ũcio wa ngari, no thĩinĩ waku ndũrĩ nayo. Mwathani arotũteithia. Andũ magĩgũcũthĩrĩria nĩ marona maũndũ mega, no wĩ wĩthuthuria nĩ ruo rũihũrĩte, wĩ wĩthuthuria nĩ maithori. Mwathani arogocwo. Andũ magakuona wega wĩkĩrĩte wega ũgĩthiĩ, no kĩrĩa ũtigire mũciĩ ona kũrarĩra nĩ wĩkire atĩa. Mwathani arogocwo. Andũ magakuona ũgĩka maũndũ magaciragia ũguo nĩguo hana. Kanitha magakuona ũrĩa ũrũgire mageciria ũcio mũndũ nĩguo akora, no thutha wake. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa atigĩte nĩ kĩeha na maithori, nĩkĩo kĩmumĩte thutha. Andũ a itũũra makĩra Elisha, cũthĩrĩria itũũra rĩrĩ rĩkĩonwo nĩ maitho ma mũndũ, ona we wĩ ndungata ya Ngai ũkĩrĩrorera nĩ itũũra rĩega mũno, no rĩrĩ nĩguo maramwĩra itũũra rĩrĩ ritũ rĩkĩonwo nĩ rĩega mũno, nĩ hega mũno, o ta ũrĩa we mwathi witũ ũkwĩyonera, no maĩ maho nĩ marũrũ. Mwathani arogocwo. Ona rauga nĩ moru. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ati mũndũ ũcio gũtirĩ wega angĩhota kũraha, mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ mwega we angĩhota kwaria ũhoro waguo. We wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mĩaraho kana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ,
nĩ karũgendo thiĩte mwaka ũkambĩrĩrio na mwĩhoko na rĩu tũrorete kũnina mwaka kĩrĩa gĩothe wehokete gũtirĩ ona kĩ kĩingĩrĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani arogocwo ndĩ haha gũkwĩra atĩrĩrĩ ĩtiramakania maĩ macio makũrũrĩire ihinda rĩigana atĩa andũ aya makĩnyua na magĩtũra na thĩna magĩtũra na ruo ihinda rĩarĩ iraya mũno no mũthenya wao nĩ wakĩire rora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ihinda rĩaku nĩ rĩrakinya ona no ta ikinyu Mwathani arogocwo mwĩre ihinda rĩa kũririkanwo nĩ ikinyu mwĩre ihinda rĩa kũninĩrwo maithori nĩ ikinyu mwĩre ihinda rĩa gũthambio nĩ ikinyu mwĩre ihinda rĩa gũcenjerio riri nĩ ikinyu mwĩre ihinda rĩa kũrutwo tũkuo twĩ magigi nĩ ikinyu Mwathani arogocwo agĩgĩthiĩ na mbere kũhe mũndũ etirwo Elisha rũgano magĩkwĩra to ũguo maĩ ma gũkũ matũire matũrũrĩire tacokia meciria maku na thutha nĩ maĩ marĩkũ macio ma mũtũrĩre waku matũire marũrũ matũire marĩ moru nĩ handũ harĩkũ hau thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hatũrĩte hakũrũrĩire Mwathani arogocwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ndungata ya Ngai arĩyo Elisha wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai athĩte akamatũma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maĩ macio matũrũrĩire ndwĩtĩkie na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtirahũndũka na rwĩmbo rũrĩa tũkire naruo ndungata ya Ngai yaria kiugo Ngai amahũthĩre marie kiugo kinyotore ngoro citũ Ngai amahũthĩre marie kiugo thoni icio ironekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ icio itũrũrĩire Ngai atũgarũrĩre rwĩmbo rũrũ reke korwo nĩ merirĩria Pastor White maikio yakwa nĩ ranjita hanini reke korwo nĩ merirĩria maku reke korwo nĩ ihoyo rũgamĩtie wĩ mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atĩ haha Mwathani ti kwĩyugithia ũgĩthiĩ gũcerera arĩa angĩ owe watũnganire na mũndũ watũire mũrwaru ũrĩa tũthomeirwo ũhoro wake na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrocemania na ngoro yakwa ũkorwo ti ũkĩmera Mwathani kĩrĩa niĩ ndahoya reke mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo nĩ niĩ ũkũharĩrĩirie ndungata yaku yarie kiugo nĩ tondũ wakwa ngoro ĩtũrĩte ĩrĩrĩte ĩhũndũke ĩna gĩkeno ngoro ĩtũrĩte na ruo ĩtũrĩte ĩhũndũke ĩtarĩ na ruo Mwathani arogocwo jina la Bwana litukuzwe no nĩ harĩ kĩndũ tũrabatarania Elisha wa mũthenya wa ũmũthĩ akĩingĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo Mwathani arogocwo nĩ harĩ kĩrĩa we na niĩ tũrabatarania gũkorwo twĩ nakĩo kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ matũrĩte me moru onaguo tĩri waho nĩ ũhunithagia ũhiũ Mwathani arogocwo atĩ ona tĩri wa itũra rĩrĩ to maĩ maiki ona tĩri waguo na njĩra ĩngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩa hothe ndathiĩ ngĩhingũra biacara ĩikaraga ihinda inini Mwathani arogocwo jina la Bwana litukuzwe na njĩra ĩngĩ marera mũndũ Elisha atĩrĩrĩ Elisha niĩ ngĩgũra gabũri kamwe handũ ha gũtherema nĩ gũkua gakuaga Mwathani arogocwo kumania na ũmũthĩ ndungata ya Ngai ĩgĩkinya magongona manarutwo tũgĩingĩra thĩinĩ wa itũra rĩu megũkorwo merungu rwa magũrũ maitũ Mwathani arogocwo jina la Bwana litukuzwe na njĩra ĩngĩ maramwĩra atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai itũra rĩrĩ tondũ tuokire ithuĩ tũtiũĩ kĩrĩa gĩtũrĩaga Mwathani arotũteithia na njĩra ĩngĩ makauga atĩrĩrĩ
nie kuhikane ndahikire ngĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ndokire ndĩna gĩkeno ndokire mũndũ wa gũtherema no rĩrĩa ndatonyire itũũra-inĩ rĩrĩ ngĩambĩrĩria kũhunithia. Mwathani arotũteithia kumania na ũmũthĩ iburi rĩothe twanaikara rungu rwarĩo rĩkagirĩrĩria kĩrathimo gitũ rĩkagirĩrĩria gũtherema gwitũ nĩrĩo tũrauma thĩinĩ warĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tĩri wothe twanathiĩ thĩinĩ waguo itũũra rĩu rĩkaga gũtwĩtĩkĩra nĩ tondũ wa tĩri ũrĩa warutĩirwo magongona. Mwathani arogocwo tũgĩkora kũndũ gwaitirwo thakame ona twĩna kĩrathimo magongona macio magĩtũkĩria hinya kumania na ũmũthĩ kiugo kĩrĩa gĩkwario nĩ kĩrĩa gĩa gũteithia ngoro citũ tũkuma gũkũ na hinya mwerũ. Mwathani arogocwo itiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mũhari wa twendi ndĩkĩrĩrie ho nake agĩkiuga atĩrĩrĩ o nĩ Elisha. Mwathani arogocwo agĩkiuga atĩrĩrĩ ta ndeherai kanyũngũ kĩ ndeherai gatũĩ ndeherai kanyũngũ kerũ. Kĩu nĩkĩo tũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ wĩna kanyũngũ gaku kerũ. Mwathani arogocwo andũ a itũũra rĩu makĩrwo nĩ mamwe na thĩna nĩ mamwe na ruo nĩ mamwe na maithori no nĩgetha maithori mathire nĩ harĩ no ndũrabatarania gwĩka kanyũngũ kerũ arĩo kũrehe nĩgetha gekĩrwo kĩrĩa ũrabatarania wĩinũke wĩ mũhonu. Mwathani arogocwo jina la Bwana litukuzwe. Kanyũngũ kerũ karĩa tũraria ũhoro wako ndagĩka-inĩ ĩno ndungata ya Ngai gĩũkaga. Kanyũngũ kerũ karĩa tũraria ũhoro wako nĩ gũikara ngoro yaku yetereire kuma kũrĩ Mwathani. Mwathani arogocwo thĩinĩ waku rĩ nĩ kũrĩ na matarania nĩ kũrĩ na ngai ingĩ wanekĩra thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na ũhoro ũngĩ wa gwĩtukania ũhandĩkĩte thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo na njĩra ĩngĩ Elisha meraga mũndehere kanyũngũ mũtarĩ mwatũmĩra. Mwathani arogocwo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa Ngai arabatara tu no nabathi thĩinĩ wa ngoro yaku kĩrĩa Ngai ũyũ arabatara thĩinĩ witũ nĩgetha tumio kombo-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo no ngoro iria ekuona nabathi thĩinĩ atonye none kĩhurũko ambĩrĩrie gũthamaka. Mwathani arogocwo harĩa Ngai ũyũ anathiĩ gũthamaka ngai iria ciana handũ ho nĩ kũng'aũka na ciang'aũkanire. Reason being nĩ aheirwo kanya. Mwathani arogocwo jina la Bwana litukuzwe. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩo kĩa Ngai kĩarĩkĩrĩria kuga ciugo ici na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ na magĩgatwara harĩ we na magĩgatwara harĩ ndungata ya Ngai. Merwo ndeherai kanyũngũ na mũcoke kau gatarĩ gatũmĩrwo mũgekĩre cumbĩ. Cumbĩ nĩ mũcamo. Ngai arenda mũndũ wĩna mũcamo mũndũ ũtuĩte matua ti mũndũ ũrahaica o ngari ĩrĩa ĩrathiĩ ti mũhonoki wa kanua tu no nginagia ciĩko ciake nĩ irauga. Mwathani arogocwo ti mũhonoki wa ũrĩa e kanitha-inĩ tu no nginagia enja ũhonoki ũcio nĩ ũronekana thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Mwathani arogocwo wĩna mũcamo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩngĩ rĩ ũhonokio waku no wĩrirĩrio nĩma nĩ ũrumĩtwo nĩma nĩ ũcambĩtio no rĩrĩ ona ũgereire ruo rũu ruothe rĩ ũhonokio waku nĩ ũrĩ na mũcamo kana nĩ ũcambicũrĩte. Ngai angĩrotũteithia kunĩka Biblia yaku nĩka Biblia yaku kunĩka Biblia yaku. Praise team no tũgũbatara tũmarũgame. Praise team kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Praise team
kiroko kia muthenya wa umuthi kiuria kiria ndireyuria kwa gukorwo gatagati-ini ka ruo ruria twagereire mucamo ni wathirire thiini witu mucamo wa honokio ugithira thiini witu tugitongorio rwimbo rucini rwa muthenya wa umuthi ndwire tu Ngai kiria kiagite thiini wakwa kingigiririria unjeerere turatongorerio rwimbo ruu ugicerera aria angi ndukai kuhituka umwire tu muthenya wa umuthi kiria gikugiririria ukarurire ritwa riri kiria gikugiririria na kiria kianakorwo gikihinga gia kugiriririo cemanie na ngoro ino yakwa ndahoya tu unjokerie mucamo kiroko kia muthenya wa umuthi inamia uthio waku ndagika imwe inamia uthio waku ndagika imwe inamia uthio waku aria kiugo tu mbere ya Ngai aria kiugo wi mbere ya Ngai aria kiugo wi mbere ya Ngai mucamo uria wanaga thiini waku nima nitureirwo ni mai nima tiri ucio tona korwo thiini waguo wana na njira mwe kana ria ngi wana tuma kiria kiari thiini witu githate no kiroko kia muthenya wa umuthi niturerwo ari na ithe witu Elisha kimera ndeherai kanyungu karia keru gatari gekirwo kindu kingi ngoro etari yetukania ngoro etari yathie gwetha Ngai ingi ona yagerera ruo-ini ngoro etari yathie na njira ngi niguo Elisha aramera ona mwagerera ruo-ini we uramenya nduri wathie gwetha Ngai ingi we niwe Ngai arabatara muthenya wa umuthi we utari wathie kuinamirira mihianano we niwe Ngai anabatara nawe muthenya wa umuthi we warumwo ndwerumeire we niwe Ngai arabatara kiroko kia muthenya wa umuthi itiramakania ni ruo ruriku wagereire itiramakania ni muingi wa andu maigana atia makwamukire no kiroko kia muthenya wa umuthi kiugo kia Ngai kiroria atiriri no ucio wina kanyungu keru gatari kainamirira Ngai ingi gatari getikira kuingira Ngai ingi thiini wake wewe single mother utari wetikira waku kurio na irio cia muthemba ungi utari wetikira mundu ungi ukiarihia gwaku utari wetikira kuinamirira Ngai ingi gethorie no nyue rucini rwa muthenya wa umuthi ni igana manainamirira Ngai cia mihianano ni igana manainamirira Ngai cia thuri nigetha marie na manyue ni igana manainamirira Ngai cia mihianano ni igana manathie gutengerera Ngai cia gwithondekera kiroko kia muthenya wa umuthi makinina mucamo thiini wao mucamo wa honokio ugithira thiini wa ngoro ciao ndugakire kwaria wi mbere ya Ngai tumwire kuria wananina mucamo akuririkane kiroko kia muthenya wa umuthi kuria wananina mucamo tumwire ndirikana rucini rwa umuthi Shabaganda oh yeah tumwire rucini rwa muthenya wa umuthi usinipite unapozuru wengine pendo husi wakati wa kumtazama mtu usi wakati wa kumtazama mtu thaithanirira ngoro yaku mwira mutheceri mwega thuthuria ngorano yakwa kuria ndagire mucamo oh Shabaganda rimayana rabozaya rimaganda rabozika oh atorome kaudhiko Shabaganda rabozia rimayana rabozaya
magoti ninapiga pale. Yesu, mwambie unapozuru wengine usinipite. Mwambie unapowakumbuka wengine usinipite. Oh yes. Unapozuru wengine usinipite. Tusimame kwa miguu yetu kanisa. Tusimame kanisa kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yako. Asubuhi ya leo rushine rwa muthenya wa umuthi winametie uthio waku. Elisha ni kumenya amenyire agikorwo ni godil na haha iguru andu amatiiteithika no akimenya guthie thiini wa source thina gitina-ini haria uri kiroko kia muthenya wa umuthi ndwire tu muthĩnjĩri mwega kihumo gia thina wako urokihukithia tondu we ni uwi. Tumura kanua wi mbere ya Ngai. Tumura kanua gaku, tumura kanua gaku inametie uthio wako. Mwire Jehova deal na source ya thina wako. Mwire deal na thina wako kihumo kiaguo. Mwire deal na thina wa kihumo giakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Riba ganda rabozaya shaba ganda rimayanda rabozaya. Oh, gatoromeka Ngai ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ mwagĩrĩru. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ mwagĩrĩru. Nĩ gũthuthuria ũthuthuragia ngoro. Nĩ gũthuthuria ũthuthuragia ngoro. Rimayanda rabozia. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ. Ndagũtĩĩa gatoromeka Ngai. Ndagũtĩĩa we wĩihũrĩtwo nĩ hinya. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ wa magegania. Kuma gĩtina-inĩ gĩa thĩna witũ ũkanĩgetha ũtũmunya. Ũkanĩgetha ũtũmunya. Ũkanĩgetha ũtũmunya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Shabakanda rabozia rima ganda rabazika. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Oh, rima ganda. Ndagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ. Ndagũtĩĩa we wĩihũrĩtwo nĩ hinya. Ndagũtĩĩa we ũtacenjagia. We wĩ Ngai wa Ngai ingĩ. We wĩ mũthamaki wa thamaki. We wĩihũrĩtwo nĩ hinya. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩwe tũrakaĩra rũciinĩ rũrũ. Ukawike na ithuĩ ũtorĩ ũngĩenda.
nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Twagũtĩĩa, twakwambararia, twakũnenehia, twakũgoca mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa ĩyo, ũye nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda mwĩre nĩndĩrenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa ĩyo, ũye ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩyo, nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda, nĩngwenda, haleluya, ngoro yakwa ĩyo, ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩyo, inua Bwana daima moyo wangu, inua Bwana, haya inua Bwana, moyo wangu, na moyo wangu daima tukuza Bwana, daima moyo wangu tukuza Bwana, tukuza Bwana, moyo wangu, moyo wangu daima. Ũguo nĩguo twahoya gatũrũme ka Ngai. Ngoro citũ ciĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro citũ ciĩrirĩirie gũgũteithia, ngoro citũ nĩwe wiki inyoteire mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Twahoya ũgĩcerera arĩa angĩ, ũkĩmambararia, ũkĩmatungatĩra, ndũkae gũtũhetũka, ndũkae gũtũhetũka, ndũkae gũtũhetũka, ndũkae gũtũhetũka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũgarũraga. Ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, gatũrũme ka Ngai, ndiri na kĩhumo gĩa thĩna witũ, ndiri na kĩhumo gĩa thĩna witũ, ndiri na kĩhumo kĩa maithori maitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndungata ciaku ikĩrũgama getha ciaranĩrie na ngoro citũ, ũromahe kiugo kĩrĩa gĩkonia ngoro ici, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, twagũtĩĩa, twakwambararia, twakũnenehia na twakũgoca.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tumchapie Bwana makofi mazuri. Tumchapie Bwana makofi mazuri. Thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ twĩhokeire. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ndungata icio ũthurĩte na ũkaamũra. Nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire gũkorwo marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa marĩ online mwena-inĩ wa YouTube na Facebook na arĩa marĩ atwĩrorera marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tondũ nĩ ũhingũraga njĩra, hingũra njĩra cia mĩthemba yothe. Tondũ nĩ ũrathimanaga, Ngai wakwa Mwathani wakwa, rekereria kĩrathimo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Athuri aya mokĩte gũkũmathia, atumia aya mokĩte gũkũmathia, anake na airĩtu na ciana nyinyi mokĩte gũkũmathia. Tũma makuone na makũmenye na magũtaũkwo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku Mũthamaki, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ugai ameni. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ta mũrore wega. Nĩ ũrĩ wamuona handũ hangĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wamuona handũ hangĩ? Ta mũrie wĩtagwo atĩa? Akwĩra atĩa? Akwĩra ũrĩa etagwo? Kĩmwĩre ta thikĩrĩria wega. Maũndũ maku marĩa maharaganĩtio nĩ maracokanĩrĩrio ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maũndũ maku marĩa maharaganĩtio nĩ maracokanĩrĩrio ũmũthĩ. Ta mũrie nĩ ũranjigua? Nĩ ũranyita? Mwathani arogocwo. Akwĩra atĩa? Akwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Ta mwĩre rĩngĩ, maũndũ maku marĩa maharaganĩtio nĩ maracokanĩrĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wandĩke ndĩti ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika, ibuku rĩa Nahumu, nĩ ndahĩtia nĩ Nahumu, ibuku rĩa Nahumu 2 kwambĩrĩria 1. Ta thikĩrĩria ũigue. Atĩrĩrĩ, mũharagania nĩ agũtharĩkĩire. Mũharagania nĩ agũtharĩkĩire. Mũharagania nĩ agũtharĩkĩire. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, nuna ita rĩaku, nuna ita rĩaku, nĩgetha arangĩri maikare metaũkĩtwo, maikare memenyete, na mamenyete Ngai ũrĩa ũkire kũmathia. Ũguo maũndũ maku kũrĩa maharaganĩire, nuna ita rĩaku, ũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa maharaganĩire na arĩa maharaganĩtie
mahingũrie maitho merorere ũgĩtũũra muoyo na maroigĩte nĩ ũrathira ũgĩtuĩka mũrathime na marendaga gũgũtua mũthĩni ũguo ita rĩaku rĩrĩa nunĩte nĩ rĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kĩrĩa gĩtagarũrũkaga kĩrĩa kĩohoraga ona kĩrĩa kĩharaganĩtio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ gũkorwo Jehova nĩ aracokereria nyũmba ya Jakubu na ndarũthĩrĩria rĩ ndona we nĩwe Mũisiraeli na ndarũthĩrĩria rĩ Mwathani arogocwo ndũmũrũthĩrĩria wega na ndarũthĩrĩria rĩ ndona we nĩwe Jakubu ũrĩa ũtekũharaganĩrio irĩma-inĩ ũrĩa ũtekũninwo nĩ mĩrimũ ũrĩa ũtekũninwo nĩ mathĩna we nĩwe Jakubu we nĩwe Isiraeli nĩwe Ngai acokanĩrĩria tondũ ena riboti yaku tondũ ena mũgambo waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arogocwo ta mũheherere gũtũ-inĩ Ngai ena riboti yaku ta mwĩre ta reke ngwĩre mũrata wa Ngai Jehova ena riboti yaku Jehova ena riboti yaku ta reke ngwĩre we ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja ta thikĩrĩria gũtũ-inĩ gwaku we ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ ũcokanĩrĩirio nĩ Ngai tondũ ndacokanagĩrĩria nyũmba ya Jakubu atarĩ na ũrĩa aramera ũmũthĩ mũgambo wa Ngai ũroiga nĩ tuohoretwo kũrĩa tũharaganĩirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arogocwo kũrĩa ũharaganĩirio mwĩre na hinya kũrĩa ũharaganĩirio nĩ tondũ wa Ngai gũkwenda nĩ agũcokanĩrĩria ũguo ndwĩthira na ndwĩkua tondũ wĩ Mũisiraeli nĩ ihinda rĩa Misiri gũthira Mũisiraeli arũgame na we nĩwe Mũisiraeli niĩ nĩ niĩ Mũisiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo uga ameni nene Bwana asifiwe Bwana asifiwe Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 2 atĩrĩrĩ mũharagania nĩ agũtharĩkĩire nuna ita ciaku nao arangĩri aku maikare macũthĩrĩirie njĩra uga ameni ũgakĩrwo atĩrĩrĩ wĩhotore thũ wĩũmĩrĩrie wĩkĩre hinya mũno haleluya thũ ĩno ĩkũhũrĩte na mũrimũ wĩkĩre hinya ndwĩthira thũ ĩno ĩkũhũrĩte na mathirĩ wĩũmĩrĩrie wĩkĩre hinya ndwĩthira Mwathani arogocwo thũ ĩno ĩkũhũrĩte na mathĩna tondũ wĩ Mũisiraeli ndũmĩrĩri ya Ngai wĩkĩre hinya nĩ tondũ nĩ gũtamba rĩu nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo ta wĩnyite haha haleluya na wakorwo wĩna kĩrĩa ũhiũrie hanini uga nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu na nĩ ihinda rĩa gũtobora Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana uga nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩu Mũmisiri rũthĩrĩria wone ũrĩa Ngai ekaga
Aisiraeli arĩa meyũmĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, uga nĩngũtoria, nĩngũtoria, nĩngũtoria cancer, nĩngũtoria diabetes, nĩngũtoria cancer, nĩngũtoria HIV. Nĩndoima kahiga-inĩ ga kĩeha na maithori, tondũ Ngai egũkũ nĩ ũndũ wakwa, Ngai haha nĩ ũndũ wakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Takira hanini nguhe riboti. Bwana asifiwe sana. Tera Mũmisiri, we Mũmisiri, ta mũgũthagũtha Mũmisiri, harĩa ũranjikĩtie rĩ, we Mũmisiri, harĩa ũranjikĩtie rĩ, ndahatagarara ta hatarĩ irima, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega gũtagarara. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ wega wĩre Mũmisiri, we Mũmisiri, we thũ ya ũhoro wa ma, Saitani, harĩa ũrahingĩire rĩ, nĩndakunũka rĩngĩ, nĩndakunũka rĩngĩ, nĩndakunũka rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre, we Mũmisiri, nĩ niĩ ũraikĩirie cancer, nĩ niĩ ũraikĩirie diabetes, nĩ niĩ ũraikĩirie HIV, atĩ ũroigaga mathiko nĩ ma Saturday. Mũmisiri, ũroigaga mathiko makwa nĩ marĩ? Bwana asifiwe. Ndũmũrie, ũroigaga mathiko makwa nĩ marĩ? Bwana asifiwe sana. Ũroigaga ngathikwo rĩ? Ta gĩthikĩrĩrie wega Mũmisiri. Nĩnunĩte ita rĩakwa na ngatua matua ma kwĩyũmĩrĩria, ma kwĩĩkĩra hinya kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo ndigũkua, nĩngũtũũra muoyo, ngocithagia rĩĩtwa rĩa Ngai, ngocithagia rĩĩtwa rĩa Ngai. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũmisiri, ũrona ta ũrahotanire atĩ nĩ kũbutithia wĩra. Haleluya. Ũkangwandĩke wĩra wa CEO, tondũ ihinda rĩakwa kwandĩkana, nĩ ihinda rĩakwa kũheana wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tukinyie hau tuinuke. Haleluya. Tareke tuigire kamũra-inĩ ga kerĩ. Na ndũkanoge. Nĩgũkorwo Jehova nĩ aracokeria Jakubu ũkaru wake. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Nĩ waigua we. Atĩ nĩgũkorwo Jehova nĩ aracokeria Jakubu ũkaru wake. Tareke ngũrie kĩũria. Wetereire Jakubu ũrĩ kũngĩ? We nĩwe Jakubu. We nĩwe Jehova aracokeria. We nĩwe Jehova aracokeria ũkaru waku. We nĩwe Jehova aracokeria hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa ũraharaganĩirio. Haleluya. Mũmisiri agĩũka gũkũrora, ageciria nĩ ũrathirire, arakorwo ũkĩina rwĩmbo, Jesũ nĩ ngwendete kĩndũ gĩakwa, ũhana mehia nĩ waninĩire, ũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ ĩ mwathani Ngai, ũtirĩ mwathani gũkĩra ingĩtũũra muoyo na kana kwe kwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩ ngũkwenda
tũtingĩgũtoraniria tondũ raina ũrũgame ona no ũmbone nyoni mũtwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkinyanĩra wĩ gũkũ no gũkĩte kũmathia Ngai. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ gũtũmwo gũtũmĩtwo ũke ũtuĩrie ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ, wĩ witũ tondũ wĩ hama-inĩ citũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No cokia riboti na wandĩke na capital letter. Aisiraeli arĩa mekũgomanĩte kuo-rĩ othe-rĩ ona twagaria kũmaharaganĩria maũndũ-rĩ nĩ marekereirio kĩrathimo kĩrĩa gĩtathiraga na kĩrĩa gĩtacenjagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtware riboti koguo andũ arĩa nyonire kuo-rĩ kaĩ nĩ Aisiraeli-ĩ mĩrimũ ĩrĩa moima nayo-rĩ. Haleluya. Ũrĩa wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ-rĩ oima kuo na nĩ amahonirie. Ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa ũgũkinyia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tuma kuo na nĩ twĩone aya nĩ twĩone na twĩoneire na maya maitũ marĩra. Bwana asifiwe sana. Arĩa tũreciragia nĩ tũkũharaganĩria mathirĩ-inĩ-rĩ ugai ameni. Ngai ũcio mekũhoyaga-rĩ nĩ amaheire njĩra cia kũrĩha mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tuma kuo na nĩ twĩone maũndũ ma andũ acio marĩa tũrohagĩra rĩera-inĩ-rĩ tuonire na maitho maitũ. Andũ acio magĩtũmĩrwo mũraika mũrũi mbara, irathimo ciao ciarekererio, hinya wao warekererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ tuma kuona nĩ twĩone. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage tondũ nĩ ũgĩkaga na ũkanyenda hingo ciothe iria ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe ũheaga. Guoya naguo nĩwe waheire, nĩwe ũkinagia ũngĩthekia hinya waku ingĩtinda thakame. Wewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage twende mũno na kũyuage. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage twende mũno na kũyuage. We mũthenya na ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba nawe ũheaga. Guoya naguo nĩwe waheire,
tigana kamwe ndingĩatagacokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno ũyuage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyaga wĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ũiguage. Bwana asifiwe sana. Nituthiete wega. Tereke thome laini ino wengi. Ati ni gukorwo Jehova ni aracokeria Jakubu ukaru wake. O ta uria ukaru wa Isiraeli, o ukaru uria wathahirio, ta uinikitwo ni muinikani na ukoinikanga ta muthabibu unikangite honge ciaguo ciothe. Ugathira nginya mwiho, ugathira nginya ki, ugathira nginya ki, haya ugathira nginya ki, ukaga nginya mwihoko. No muinekani uyu uinekanetie uturo waku, muinekani uyu unangite honge ciaku, uyu utuite matunda maku matari makuru na matari meru, nierorere one Ngai uria areka na Muisiraeli ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na we nĩwe Ngai athurĩte we Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ndume ĩrĩa yerekeire kũingĩrio thĩ, hinya wa mũmena Kristo ũrĩa werekeire kũingĩrio thĩ, we ndũĩ kuona tondũ wĩ Mũisiraeli, we ndwĩnyitĩkana nĩguo tondũ wĩ Mũisiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tori ucio mũriganĩtie nĩ waigua we, nĩ waigua we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ mabiũ twanainekanio, twanathinekanio, matunda maitũ manatuo matari meru. No nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha Mũisiraeli na Mũfilisti one atĩ nĩ ũrĩ bata na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru mũthamaki, wĩ mũtheru we Ngai wa igũrũ, we wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kũhonia atumia aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonia athuri aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonia anake aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonia airĩtu aya, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonia ciana ici manainekanio nĩ mĩrimũ, manathinekanio nĩ mathĩna, angĩ aitũ ona mathiko manabangwo. No nĩ thengio tondũ nĩ ũrekete tũkorwo twĩ muoyo, twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga wĩ mũtheru mũthamaki, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru, tumũra kanua gaku uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogacĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, mwĩhoko wothe wĩ harĩ we, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai tũteithie no tũririkane, tũteithie no tũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, ndohora athuri aya, ndohora atumia aya, ndohora anake aya, ndohora airĩtu aya cioho-inĩ ciothe cia ndaimono na magongona mothe mararutwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kawangware. Biacara ciothe irũgamĩtio mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano ciothe nĩ twaciugĩrĩria,
ciothe nĩ twaciugĩrĩria tũigĩrĩria mĩthingi yothe ya ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ya ũhoi wa mĩhianano, magongona mothe mararutwo Friday ya mũthenya wa ũmũthĩ marĩa mambagĩrĩria thaa thita kũrĩa kwa Freemasons. Ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wothe wa wabici ciothe cia Illuminati nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaharagania mĩthingi yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ambararia moko maku na igũrũ, ndatheria moko maya mothe na thakame ya Jesũ Kristo, nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire. Ngai wĩ atũũraga muoyo, ndaregana na maroho ma kwĩrĩhĩria, ndaregana na mahinya ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku nĩ waku Ngai, hinya nĩ waku Mwathani, reke wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, amen. Ugai tũrĩ arathime, ugai tũrĩ aririkane, tũrĩehererie Afilisti, tũrĩehererie Amisiri, nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hũrĩra Jesũ itũ rũhĩ rwega. Ndĩrenda tũikare thĩ nĩgetha tũheo kiugo kĩa Ngai nĩ our mom Reverend Rachel, tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na wĩ karibu sana. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Karibu sana mtumishi. Rogocio. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Tũrũgame na igũrũ tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Hoera ngoro yaku nĩgetha wĩre Ngai agũteithie mũndũ waku wana thĩinĩ ahingũke etereire kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Gĩa na ihinda rĩa ndagĩka 2 rĩa kũhoera ngoro yaku. Wow, Jesus Christ. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, nĩwe nderekereria harĩ we nĩgetha Ngai ũndirikane. Ngai witũ njiguĩre tha. Thank you nĩ tondũ wĩke, ndagũthaitha ndũkae kũndiganĩria, nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku na wega waku Ngai. Wĩ wa gũtĩo mũno, wĩ wa kwambarario mũno. Ndahoya ũhingũre ngoro yakwa na thĩinĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndetana gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kwĩ Ngai wĩiguaga, Ngai wĩkaga na Ngai ũhingagia. Ndĩ mũtumia mwĩhia ũrũgamĩte mbere ya kĩrĩndĩ gĩaku, ũndũ ũcio ndathaitha na ndakũhoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki
harĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ ndahoya gũthambio na thakame yaku Jesu Kristo, na nĩ njũĩ nĩ ngũthera. Njiguĩra tha na ũndirikane nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wahe mweke ũngĩ wa kũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ gĩaku nĩgetha warie wĩ thĩinĩ wakwa. To mũhaka ndũgame na to mũhaka warie wĩ thĩinĩ wakwa. Ndahoya ũnjehererie mawĩhia na mawaganu mothe, ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda. Andũ aya nĩwe ũmetire, matinaima mũciĩ-inĩ ũmwe, matinaima kũndũ kũmwe, tũtirĩ a nyina ũmwe, ona tũtirĩ a ithe ũmwe, tũticiaranĩirwo, no kũhetũkĩra thakame ya Gatũrũme na mwaki wa Roho Mũtheru na mwĩrĩ wa Jesu Kristo gatũnyitithania, tũgatuĩka tũrĩ a ithe ũmwe, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndagũcokeria ngatho na tondũ nĩwe ũrekirie andũ aya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Wendi waku nĩ ũkinyanĩre, kiugo gĩaku nĩ gĩkinyanĩre, hinya waku nĩ wonekane, wohorani waku nĩ wonekane, kiugo gĩaku nĩ gĩthamake. Nĩwe twetereire mũtũũra muoyo, ithuĩ tũtietereire mũndũ kana andũ, twetereire ũthamake kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩria ngoro citũ, twacihotha na twacierekeria na kũrĩ we. Arĩria meciria maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Andũ aya nĩ mokĩte kuma January, magoka February, magoka March, April and May, June and July, August and September, and now we are in October. Tuoka tutanogete, tutinogete gukumathia, nĩ tondũ kũrĩ ingĩ mambĩrĩirie, arĩa mambĩrĩirie gũthiĩ cukuru ingĩ maybe January, nĩ manogire namo makĩrĩkia. No ithuĩ tũtinogete gũka kĩgongona-inĩ gĩaku, gũtũnganaga thĩinĩ wa hema ĩno ya gĩtũngano ya Theophilus Church. Na tondũ mokĩte gũgũthikĩrĩria, harũrũkĩra ngoro ciao, arĩria meciria mao, arĩria meciria mao, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Reke makuone nĩ tondũ wĩ Ngai, na reke macemanie nawe nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia, rekereria kiugo na ndũmĩrĩri ũrĩa ũrenda kinyĩrĩria andũ aku, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũrenda kũhe andũ aku. Ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa ũrenda gũtwĩra, ona tũtiũĩ nĩ atĩ ũrenda kuga. Ndagũthaitha ũthamake, warĩrie ngoro yakwa na warĩrie ngoro ya ũyũ ũkĩte, ya mũthuri, mũtumia, mwanake na wĩ mũirĩtu, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa online, arĩa maratwĩrĩra mwena wa Facebook, arĩa maratwĩrĩra mwena wa YouTube, arĩa maratwĩrĩra mwena wa Theophilus TV. Twamahoera nao me mĩciĩ, ambarariai moko manyu na igũrũ tũmahoere. Twamahera mehia na mawaganu mao, ciana citũ iria cirĩ nja wa bũrũri, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake na marĩ airĩtu, athuri na atumia. Ngai mũtũũra muoyo, arĩa me mwena wa Facebook na YouTube na TV-inĩ, twahera mehia na mawaganu mao na twathĩrĩria kĩrathimo. Mũraika wa Ngai agĩthamaka, Ngai mwene hinya wothe agĩthamaka, ona no megũthamakĩrwo. Twamahitha na itu rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twetereire wĩke maũndũ manene, ona o igũrũ rĩao ũgĩka maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ twakũgocia na twakwambararia, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku. O mũndũ ambararie moko make na igũrũ, ũhoere Theophilus TV ihinda rĩrĩa rĩa ndagĩka 2. Wĩre Ngai aririkane Theophilus TV, tondũ nĩyo wĩiguĩte kiugo gĩake, ugatuma tutungane. Ngai agatuma tutungane haha nĩ tondũ wa hinya wake. Miambararie na kũrĩ Ngai, mĩtĩrie ũtugi wa Ngai, mĩtĩrie tha cia Ngai na wega wa Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtugi-nĩ waku na thani ciaku na wega nĩ waku. Ũrogocio na wambararie ũngĩneana Theophilus Television na kũrĩ we nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai na tha ciaku. Thamakĩra meciria maitũ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Utika ubo
kanua na yaki era yado othe Jehova ne mwaki Ngai uri njamba Jesu mũrango ũtakaota kũhingũrwo nĩ thũ mũtikahumbwo kanua na yaki ĩra andũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba rekei tũikare thĩ mũrango ũtakaota Ngai akanyũmba yothe akĩrĩkia nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakaota kũhingũrwo nĩ thũ. Wow. Thĩinĩ wa Ezekieli 29 twambĩrĩrie mũhari wa mbere nginya arĩa marĩ mwena wa Theophilus Television, karibuni sana, na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Arĩa maratwĩrora mwena wa YouTube, arĩa maratwĩrora mwena wa Facebook, Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na mwĩ karibu inyuothe ona arĩa makinyĩte thĩinĩ wa Theophilus Church twĩ itũra rĩa Kawangware, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus arĩkĩo mũrata wa Ngai. Ĩra mũrata ũcio ũngĩ karibu sana, mwambie karibu kwenye Theophilus Church na ubarikiwe. Mwĩre eterere Ngai, no mwĩre itugĩ citũ no ithatũ, mwĩre the Revelation ĩmwe mũhari wa ithatũ, mwĩre thoma ũhoro ũyũ, menyerera ũhoro ũyũ. Mũngĩrĩ kũinua Biblia cianyu mwĩre thoma ũhoro ũyũ. Andũ nĩ mainuĩte Biblia, ithe tũtirugire tũkena Bible na notebook. Mwĩre thoma ũhoro ũyũ, mwĩre ndĩrakwĩra Revelation chapter 1 verse 3 gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, aigua ũhoro ũyũ na ũmenyerere. Wow, o ũguo tu. Mwĩre gũthoma ũthome na wĩigue na wĩke atĩa na ũmenyerere, wĩke ũrĩa uge ũhoro ũyũ gwathĩte. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Kũrĩ ageni njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, na nĩ honokete kana Mrs. Githiri kana Mama Kafes kana Mama Mimo kana Mama Ben, na makĩria ma ũguo Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona tukambĩrĩria Januari ĩgakinya mweri wa 10, Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ. Githĩ ti Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ wa ma. Kũrĩ twĩ hamwe na ithuĩ, gũtiagĩte irĩma, gũtiagĩte mĩkuru, gũtiagĩte mĩtitũ, gũtiagĩte riũa rĩtũcinĩte, kana tũtiagĩte gũcinwo nĩ riũa ta Jona tukaigua ta tũngĩringĩka nĩ moritũ na mathĩna. But umbali ambao tumefika, Bwana amekuwa mwenyezi. Mungu ametamalaki ndani ya maisha yetu, ametamalaki ndani ya familia zetu. Tumemuona kwa kila hali, kwa kila hatua ambao tumekuwa tukipiga kutoka Januari mpaka tuko mwezi wa 10. Imegharimu mkono wa nani? Wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka na weterere kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Thĩinĩ wa Ezekieli 29. Thĩinĩ wa Ezekieli 29 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. No rĩo ũtarĩ na Biblia nĩ twendagia Biblia, kwĩna Biblia gũkũ kana Stella cũcũ kwĩna Biblia? Ũngĩenda Biblia cũcũ monike harĩa, na Biblia teno no 1000 na ũkamĩona. Na rĩrĩ mwaka wa 10 wa mweri wa 10 mũthenya wa 12 wa mweri ũcio rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ mũrũ wa mũndũ, nĩ Ezekieli ahũthagĩrwo nĩ Ngai
na aragerio nĩ Ngai arĩ mweri wa 10 mũthenya wa 12. Maandĩko makoiga atĩ Jehova, atĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩrĩra, ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa ndũmĩrĩri ya Jehova arenda we Ngai mwene ĩgũkinyĩrĩre. Mwathani arogocwo. Koguo akĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, twĩ hamwe verse 2, atĩ mũrũ wa mũndũ, ikarororetie ũthiũ waku kwĩ Firaũni mũthamaki wa Misiri, ũrathi ũhoro wake na wa bũrũri wothe wa Misiri. Nĩkĩ gĩatũma erwo aikare aroretie ũthiũ wake na kũrĩ Firaũni? Nĩkĩ gĩatũma Ngai ahũthĩre Misiri na ahũthĩra Firaũni? Kĩrĩa gĩatũma Ngai arĩrie Ezekieli na mwĩre ũthiũ waku ũikare ũrorete Firaũni na ũrore bũrũri wa Misiri, nĩ gũkorwo andũ aya nĩ gũtirika matirikĩte Jehova Ngai, nĩ kũrega maregete Jehova Ngai, na nĩ moĩkaine marongoragia ngai nyeni, ngai cia mĩhianano. Mwathani arogocwo. Koguo nĩkĩo mũrũ wa mũndũ arerwo atĩrĩrĩ, tondũ etĩkĩtie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, akĩrwo mũrũ wa mũndũ, ũthiũ waku wĩikare ũrorete na kũrĩ mũndũ wĩtwo ikarororetie ũthiũ waku kwĩ Firaũni mũthamaki wa Misiri, ũrathi ũhoro wake ona wa bũrũri wothe wa Misiri. Akĩrwo atĩrĩrĩ verse 3, atĩ warie uge atĩrĩ, mũthamaki Jehova oigĩte, Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana nawe, nĩ kũng'ethera, ang'ethera ndũrĩrĩ iria cireganaga. No igwo nĩ mweri-inĩ wa 10, na haha niho merekagĩra kana mweri-inĩ wa 10 niho Isiraeli makoragwo makĩrĩkĩrĩrio mwaka wao. Koguo mũndũ gwĩtwo Ezekieli akĩrwo Ezekieli, ũrore Firaũni, ũthiũ waku wĩikare ũmũrorete, tondũ maita maingĩ na maingĩ akristiano nĩ ũkoraga tũriganagĩrwo tũkambia kũrorana ithuĩ kana kũhũrana ithuĩ enyewe kwa wenyewe. Tarĩu mũthenya ũmũthĩ mũndũ ndaroraga mũno makĩria kana handũ harĩa mũndũ aikaraga akĩhũgaga, kana ũndũ ũrĩa rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩhũga nĩ thutha wake, tondũ no ũhithũkĩrwo nĩ mũndũ na thutha na akũgũthe. Koguo thũ yaku ti mũndũ ũrĩa mũthingu, ti mũndũ ũrĩa ũracia kiugo kĩa Ngai. Koguo Ezekieli ndangĩerirwo Ezekieli ikarororete Isiraeli, ng'ethera kana ũrori ũthiũ waku, nĩ kũũkũrĩra ũkũragĩra maitho, nĩkĩo gĩtũmagerwo aũrore. Koguo rĩrĩa eragwo ang'ethere andũ aya na ndakae kũmetigĩra, ang'ethere mũthamaki na ita rĩa Misiri, arĩng'ethere arĩrĩ atĩrĩrĩ, atĩ Jehova nĩ wa kũhũrana nawe wĩ Firaũni mũthamaki wa Misiri, atĩ owe ũhana ta kĩng'ang'i kĩnene kĩrĩa kĩmamaga njũĩ-inĩ ciakĩo thĩiniĩ, nakĩo nĩkĩo kiugĩte atĩrĩ, rũĩ rũrũ rwakwa nĩ rwakwa kĩũmbe, na nĩ niĩ ndatũmire rũtherere na hinya wakwa kĩũmbe. Koguo Misiri nĩ maihũrĩtwo, kana Firaũni nĩ aihũrĩtwo nĩ spirit ya pride. Nĩkĩo ũrona ahananio na kĩng'ang'i. Kĩng'ang'i wĩra wakĩo nĩkĩ gĩkaga? Nĩkĩo Ezekieli mũrũ wa mũndũ, rĩu mwambe mũthikĩrĩrie mũtige gũthoma nĩgetha ndũkae kũnũya andũ nĩ atakagwo meciria mũndũ agathiĩ neke njigue kĩng'ang'i kĩu nĩkĩ gĩkaga, ũgathiĩ na mbere, koguo ũgakorwo wahĩtũkwo nĩ kiugo. Ngai akĩaria na nyamũ, kana Ngai agenda mũndũ ataũkirwo nĩ kiugo kana ataũkirwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Ngai nĩ ahũthagĩra nyamũ kana akahũthĩra indo agĩtarĩria mũndũ. Koguo kĩrĩa gĩatũma Misiri mahananio na kĩng'ang'i, kĩng'ang'i gĩtitigagia, kĩng'ang'i nĩ kũnina kĩninaga. Koguo kĩng'ang'i gĩkĩ gĩgwĩtwo Misiri nĩ kũnyita kĩanyitaga Isiraeli, gĩkarũma gĩgateburanga, gĩtiatigagia. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Ezekieli arerwo, ikarororetie maitho maku kwĩ Firaũni mũthamaki ũyũ wa Misiri, wĩikare ũmwĩrĩte ũndũ wa mbere erwo Jehova nĩ wa kũhũrana nawe,
tondu arerwo atiriri ahana ta king'ang'i kiria kinene kiria kimamaga njũĩ-inĩ ciakĩo thĩinĩ. King'ang'i gĩkĩ kĩrumaga, ũguo nĩguo atariĩ gwĩ Isiraeli, tondu atũraga kazi ya Misri ama wĩra ũrĩa warutagwo mũno nĩ akaburu a Misri ilikuwa kunyanyasa. Wĩra wao warĩ kũhinyĩrĩria ita rĩa Isiraeli. Ũguo wĩra wa king'ang'i gĩkĩ gĩikaraga kĩrorereirie ta rĩu twĩrĩga gũthiĩ handũ hangĩ na bishop, twĩragwo haha ũguo he mwanake wĩrĩga kũnyitwo nĩ kĩnyamũ kĩu akagucio gatamburagwo, gĩtaimaga mũndũ na ndũngĩkĩigua gĩgĩũka, gĩkoragwo gĩkirĩte, na rĩrĩa wakuhĩrĩria rũĩ-inĩ ũkoragwo rĩngĩ ũrĩ o hau, rĩngĩ nĩ gũtega ũratega mũno makĩria arĩa mathiaga gũtega kana arĩa mathire swimming, rĩngĩ ũgathiĩ handũ harĩ ũgwati ũtatarĩirio gĩgakũnyita, na king'ang'i kĩngĩkũnyita no gĩgũtigie, gĩtingĩgũtigia. Koguo nĩkĩo ĩrerwo thũ ya Isiraeli niwe ĩno yarĩ bũrũri wa Misiri kana yarĩ mũthamaki wa Misiri, na nĩkĩo ĩrerwo atariĩ ta king'ang'i kiria kimamaga njũĩ-inĩ ciakĩo, yani gĩthakagĩra njũĩ-inĩ ciakĩo, gĩtĩagĩra, gĩcuimagĩrwo hau ũguo njũĩ-inĩ ciakĩo, atĩ gĩkiugaga atĩrĩrĩ atĩ rũĩ rũrũ rwakwa nĩ rwakwa kĩũmbe, na nĩ niĩ ndatũmire rũtherere na hinya wakwa kĩũmbe. Koguo Misiri, ũngĩerire Misiri nĩgakinya handũ rĩhũrwo, ũngĩerire Misiri mwe nĩgaingĩra in the book of records nĩgetha rĩthomagwo atĩ ũhoro wa history atĩ Misiri Ngai nĩarĩhũrire, rĩtingĩetĩkirie. Mwathani arogocwo. Koguo kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa twathoma verse 3, Ngai akauga tondũ matariĩ ta king'ang'i maikarĩire Isiraeli, na king'ang'i ũmenye thamaki ta rĩu no ciarie, thamaki ndĩaragia handũ king'ang'i kĩrĩ, no yarie ndĩrĩ power, ndĩrĩ hinya, gũtirĩ ng'ombe ĩngĩhota gwĩtiria king'ang'i. Koguo njũĩ-inĩ king'ang'i kĩ hinya, gwakinya kila handũ king'ang'i kĩ hinya, na nĩgĩtĩaga maĩ-inĩ gĩkiuga gũtigĩtirĩ mũndũ ũngĩkĩrenda. Koguo maikaranagia ing'ang'i, kwa ing'ang'i cienyewe nĩo matũraga maĩ-inĩ. No Jehova uga maũndũ maigana, nĩ ngũhũrana na king'ang'i gĩkĩ kĩmamaga njũĩ-inĩ gĩgĩtĩaga atĩ njũĩ ici nĩ ciakwa. Maandĩko makaiga thĩinĩ wa verse 4, niĩ rĩ nĩgwĩkĩra ngagwĩkĩra ndwano thĩa-inĩ ciaku, nĩ thĩa-inĩ ciaku, njoke ndũme ciũngũyũ cia njũĩ ciaku ikwĩnyitĩrĩre mũng'ũng'ũto-inĩ. Bishop nĩguo mũng'ũng'ũto-inĩ, na thutha wa ũguo ngwambatĩrie ngũrute kũu njũĩ-inĩ ciaku thĩinĩ, hamwe na ciũngũyũ ciothe cia njũĩ ciaku iria ikwĩnyitĩrĩire mũng'ũng'ũto-inĩ. Mũng'ũng'ũto-inĩ nĩ kĩ Bishop? Mũhũngũtũko-inĩ, no tũhũthĩre kiugo kĩu mũhũngũtũko-inĩ. Mwathani arogocwo. No igwĩrwo ũrĩa arerwo atĩrĩrĩ, Misiri arerwo atĩrĩrĩ, Isiraeli rĩtingĩhota gũtonya njũĩ-inĩ, Isiraeli no rĩtigire kũingĩra njũĩ-inĩ. Roho Mũtheru agũtaũrĩre kiugo gĩkĩ. Isiraeli rĩtingĩhota kũingĩra njũĩ-inĩ, no Jehova koiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrikia ngarikia ndwano ciakwa njũĩ-inĩ icio, ngũnyite thĩa-inĩ. Nĩ mũranyita? Ngũnyite thĩa-inĩ ciaku, githĩ tigwĩrwo? Ngũnyite thĩa-inĩ, ngagwĩkĩra ndwano thĩa-inĩ ciaku, njoke ndũme ciũngũyũ cia njũĩ ciaku ikwĩnyitĩrĩre mũng'ũng'ũto-inĩ, na thutha wa ũguo ngwambatie ngũrute kũu njũĩ-inĩ ciaku thĩinĩ, hamwe na ciũngũyũ ciothe cia njũĩ ciaku iria ikwĩnyitĩrĩire mũkandĩkĩria atĩ mũkĩ mũng'ũng'ũto-inĩ, yani mũhũngũtũko-inĩ, nĩ ũrĩa yetĩaga kũrĩa thĩ.